kana utuhurire thimu 0719 111 555 o ringi 0719 111 555. Top your lands. Mweri ne wa mugira njara na idueta Nice Choice Animal Feed. Athondeki a irio cia mahiũ ithondeketwo na teknolojĩ ya kĩrĩu gũtigĩrĩra nĩ quality na ire na standard ya igũrũ. Rĩu nĩ tũkũgeneire we mũikari wa Nyandarua County. Tũkũreheire irio citũ na iheo mama. Na tũkũgeneire ta oro mũthenya wa Tuesday tucemanie Mairoinya, naguo mũthenya wa Wednesday Olkalao na Engineer, Thursday tucemanie wa Njohi, mũthenya wa Furahi Day, Nyahururu, Saturday tugacemania Olkalao, naguo mũthenya wa Sunday na Engineer na wa Njohi. Mũrĩmi wa mahiũ wagũra irio cia Nice Choice Animal Feed tugakumagari na mũtu wa Nice Extra Premium. Nĩ tucemanie Nice Choice Animal Feed, thiri yaku we mũrĩmi maũndũ-inĩ mothe siri ni Nice, kosa uchekwe. Right, ciandite wega tha njega cia gukorwo tukihurwo therapy. Ruonanie, I am so desperate, I need a therapist. Aria makoragwo live on Facebook, we are back. No igore ti master ndira kwira. Yes. Ona ni ndira igwe they so vulnerable. Onanie. And feeling so desperate. Yes. I need a therapist. Yes. And I'm in very bad moods. Please don't cross my lines. Yes. Kindly. Don't send me funny messages. Yes. I am feeling so disappointed. Farmers choice ni mana tushokia na mucie ninge mako igaterere. Bebe mutigire agakorwe. Katuri agakorwe. Katuri riri. Yeah. Katuri ga pork power. Right. Tondu ici nicio irio cina proteins. Irio irakuhotithia gukiruta wira waku wa muthenya. Igateithia joints ciaku na nginya hakiri gakihota kuruta wira wega. Pork ino iri na vitamin B1 maita 15 kirigithania na nyama ya ng'ombe. Vitamins ni cia bata mwiri-ini kuona ati ni citagiriria haria hothe urakira kuongerera mwiri waku hinya. Ndi uragura pork kuma Farmers Choice, uragura pork ya gikiro kia iguru. Cagura pork power kuma Farmers Choice ironekana thiini wa bushari, stockists na supermarkets ira igukuhiriirie. Farmers Choice pork ni pork safi, life safi. Tungenda bururi witu ndugakorwo wi mutarukangu. Tungenda gukorwo gwi kwega muno. Na tungenda ona maandamano mathire. No ti kacunguru makandwa nini metwo mahoro ngudi cianda. Gwi ciana citu irakuire muthenya wa ira. Kiugo tu ciringi 10 kana iria cingenyihio 54 shillings iria cingetuo ciratuika cingenyihio kana kiria kingenyihio. You know, now there you cannot afford to bribe everybody. Safara wa God ako wapi? Sasa hiyo ndio shida yangu. Traumira ogu arafu mundu gigacoka na thutha. Wewe muoyo wena ciana ciaku na ni wega ni wahurwo nda na uge ni weciria na ni weka wega. Ucio muthuri urakuire aratiga muka ena ihu, aratiga family yake. Kiugo we muhinyiririe na we kwa saben wacoka weto waikia ndo under the bus. Imagine kugwenda gugaciragwo wega na uguo niguo nyonaga thina wa mundu gwitwo I have a serious problem na ndire na thina thina naturally. Andu awira casual laborers matura guku mathiaga uguo tanginya tanjagathi. Andu aria metagwo casual laborers makagia na thina no atuori etagwo agathia kauga ni kwega akarigwo ngudi yake wenda yake no kwarama no kuihuria thi no kwarama lakini munyonge no kiro arani anaendelea kukua munyonge zaidi. Mundu aratamba kuma githuraigia 45. Imagine agatuikania uguo mama matahiti ta thuraku akaingirira Mathare akehora guthi kuruga cai industrial area. I'm telling you ari wa kiro igana ena 40 kilos. Imagine ni uri atindikirwo no he mundu waigua ni warogamereire andu acio athia ni kwagira akoya moko iguru nda yake igana kirai araguhuria mwaki na gwake tu ti uhoro ndai na bata na mundu ungi tiga we mwene. Ithuĩ tukiuge ate ithuĩ makienda gukinyia 800 ne makinyie maguta oria marekenda gwika nio mekuo na gutiri undu turaga riu ni tware gakorwe ni thaa 5 na ndagika 33 mathaa ukimenyithio ni Zesta Superhero Jams.
breakfast yaku riu ikirio kwagira o kwagira na Zesta Superhero Jams. Zesta Superhero Jams ciukite na ithimi cia kuma gramu 100 na gramu 200. Ni kuri na red plum iria irakuhe mayo na mixed fruit iria iragucanjamura o gugucanjamura. Ningi no kuri na mucamo utangitigithia wa strawberry. Aciari matitigitwo na thutha. O Zesta Superhero Jam iria wagura uraheo airtime ona kana data bundles. Zesta Superhero Jams mucamo o wothe ni urakuhe mayo. Wenyitire yaku o mothe na ukinere tigacirithia ndugu itu ona muno makiri na riu no twamukire wega kagema 92.3 FM kayo kamoinge. Right, ndukariganirwo ni tugukorwo twi kuria Wendo Festival na gugithiaga atia Wendo no nginya tugikinye kuo. Ni Saturday no. Ni Saturday no. Niguo murathie Wendo Festival. Deburu ndagikurire. Ehe. Karaiko Master ndagikurire. Ehe. Toniange ndaragikura. Ehe. Gikonyore. Wow. Bebetire. Tondu kire na mwana ukire guko cukuru agikaigaranio ri tukimuhe support kinya ari kaigaranio. Yes. Na ningiugire ona ni no thio muthi tutige andu mutaro na njikarie nginya Dr. Kaswiti tari waraigua solo ni muikarie hanini ona no thie rucine matira fatara stage theracara cia hoini itho tikiria itho na gutikora ona kiria gari direct ti gari ne direct sorry ndege direct thondeka hau kaburu sorry ndege direct atirire kama baba utire gari utire na ndege irima ndwathi na ndege ya murengo nikore ndege ya itari ya murengo itagwo Kenya Airways. Yes it's Kenya Airways. It's top. Yes uma guko thaitha tu cia rucine ri na ikomi ukoragwo wi kuria uko kinyite wow no ru ndiraiwa tempa cia kuigithie ri kaba ingeterera mwana kiarikia cukuru ri tondu ni arikia igeranio tondu ni aragithie ni akirikia ni agithi mid term ri riu tukimunye no ni tugugitiga mukumunya nake definitely. Oh wow. Mundu ni akuage muguongo wake na tondu ni arikia igerani korwo ndakurikitie ni undu ungi ndiraririe nake ira arakora atia Jamra hi sir. Are you traveling with mom? Ajira yes. I'm going for the Wendu. Kamagara karaiga atia I'm going for the Wendu festival. Not Wendu, the Wendo. Yes, that one. Oi munyonge hana haki. Munyonge hana haki. When you gag the MPs, when you gag the CSs, when you gag everybody, how do we even anyway therapy loading turari yake kafagara ikaturi gimatha ici niguo na ningakuwa gima nyingi muno by the way. Yes please do. Ukakwira Jesse akugwa ya muracia mundu gwitwo Kenyati wa Northington Mukami Hana Juma Nancy Wagige Magiduku the whole squad wote tafadhali wabebe unga ya Kavagara na kwa hoteka umonie kuruga gukima gima njega tondu ikoragwo iraithi kuruga icama muno mucoke munene na kiria mwendete ona wathie duka-ini usitishe unga etia mutu wa ngima wa Raha Premium Kavagara. Very good and very nice. Mrs. James ne dako na terera re utonorwo Indomie mautam Indomie mautam Indomie mautam Indomie na kafeva sosi imeja kwa bumbu sunda maji ongeza weka kitu kwa jiko na kamali kwa sinia unatandaza mix unachanganya shike ladha daka tatu rada safi mautamu kuku beef super mojo mautamu kana nice na kaboro mautamu bei safi na unashiba mautamu Indomie mautamu Indomie mautamu Indomie mautamu Indomie mautamu furahia mlo mtamu. Kwa ithe wapo kwa ngane maraingirire kwa Illuminati. Kungihoteka aterera thitima cioroko itigago ire oni. Kayo re thutha atia. Ithe ti sora aragorire. Sora ya 20,000 akahota kwigurira atia? Aca we. Eni, aragorire gwa Soko Faster. Aramigura ciringi 35. Maundu guku gwa Soko Faster magirite kwagira. No ugure solar, sofa set na gitanda, nduthi, smart TV, smartphone, kuka, shopping voucher, itagiria mai, ng'ombe ya grade, car wash machine, woofer na indo ingi nyingi. Urahihinya *420#. Urigihihinya *420#. Usagure kirio kwenda, gwikire thogora wa thi muno uri ungienda kugura. Undu wa mwanya ni ati, kombini ni gatagati ga ciringi 20
nginya ciringi 99 tu. O uri ora bid maita maingĩ no guorehe mweke wa gukorwo na the lowest unique bid. Mutumia awothe ni ari kihoto gya gukinyukia athie gikiro kiu kingi, akana ni biacara-ini kana thiini wa family yake. O mutumia ni endaga mutirithia. Nikio Equity Bank marehete Fanikisha, mubango wa guteithiriria atumia gwikuria biacara-ini, makaheo insurance ya medical na motungata mangi maingi. Kumenya maingi megie Fanikisha kuma Equity, ni tukiarhuka na gatonyo wa Mbugua na Coconut mitambo-ini ya Kameme Kayuka Muigi. Thank you so much Dr. Kaswiti. Yes. Dr. Kaswiti. Hi Lydia, thank you. All right, I know. Anyway, Dr. Kaswiti ene ndimwendete. Yes. Nagaikara atakwenyenya. Na ndimwera terere mundu othe no amutiganirie. Ona nie muthoni wa Kirumba no ngutiganirie by the way. Yes. Ona thikafu ona o mundu tangi gutiganiria ni Ngai. Ngai ndaga gutiga. Na mwohoki mundu wa thi ni murume. Twihokei Ngai. Amen. Do the honors. Thank you very much. Thank you very much, Baby T. Thank you very much, ladies and gentlemen. Right. Thank you very much. Thank you very much. It's time for therapy. Thank you very much, guys. Is that time of therapy? And ladies and gentlemen, I'm so excited. I'm looking for my so excited. We had a lot of stress. Oh my God. I'm so excited. Where's my firigi? Look for it. I'm so excited to introduce our one and only Kaimbaga 001, Priesthood 001, Team Master 007, Dental Formula 01, Zabu Beauty College 01, Matching 001, Matching 001, no 002. Siaka 001 02 niko number 1 02 Siaka 002 Jovi 002 Kiadagia Simba 002 Ketukati 003 Wapi Wagare 003 And now let's introduce. Are you ready? Are you ready, ladies and gentlemen? In 5 4 3 2 1 20 kazi ana gokiria ugo no nginya tugambe na kabirigi. Oh, the great man of God. Asante. Don't ndatigire kuga great. Tugaga tawe, ugaga the great. The great man of God. Asante. You're looking superb. Wewe unajua kuna maandamano? Vile umeng'ara sidhani unajua iko shida Kenya. Niko kwa hiyo. Na ninajua iko. Ati si mtu wakati wa maandamano hakuna kung'ara sana. Si ndio? Lakini mimi na wewe atufuati masharti. Lakini si ni watu wa mlima. Na mlima haitingiziki. Kabisa. Lazima tunakaa imara. Yes. Sasa nilisema nivae hivyo because it's always a challenge. Yes. Mundu agikachwo yaku ri ni abatarite kuiguithania na mai mathaa 24 mbere 24 hours for holiness for cleansing. And that weakness I got it from my grandmother, Gladys Muthoni Kirumba. Ahoroke ohoro ani ahurukire ari na OCD. Yes. Mwathani ni amuhe kihuruko gya tene na tene. Riu ri I also admire we murakaru we down na we high no undu umwe uraria na panchi ya mangureka no thura yaku ri it's just pleasing riu na ngagikena muno. Thank you. Riu horo wa mugomo ni ndona na ni ndironire ona ira na rira tukwariti rucine I was a bit worried ndigakiume mucie njoke ningi ngakihurirwo gakari na no kamubara ka muthuri ga gutengera kamubara karia muthuri atengeraga na kwatumwo nduka ni madam
kama faraga kwa kangige kunjua ngikona kangiri na nä å tigire matharaita mothe na må thikabu gwätwo Wanjirå rä imagine nä kå thå ke må no nä gå thå ke må no Bishop Wanjirå no ndakienda må no nditå hä rwo tondå nä akenaga twä nake nao niä ngwenda gå kwä ra we particularly ndå kamakio nä må gomo å yå tondå ithuä rä ithuä ta thirikari rä tumetenga bilioni 50 tumetenga ya kuenda na private jet hapa. Hapana, ya kukutana na watu ya matatu pale, tutakaa bilioni 50 kukutana tuongee na chairman wa SACCOS. Tulitenga jana bilioni 50 ndio tuongee mambo ya mafuta, na tutatenga bilioni zingine 16 za kuongea na wale wanapiga kelele kama Wakirumba na Gathemba. Tumetenga bilioni 56 mkuje tuongee. Hakuna panja kupiga kelele barabara. Tunaelewana? Unanielewa? Nakuelewa. Ama namna gani? Ama namna gani? Tumetenga zingine bilioni 17 za kufundisha wananchi wetu wote. Haria raia yothe ya Kenya. Tuhote kumariria. Tumetenga bilioni 3 ya kulipa kameme. Ndio watupe ya time. Tuongee. Hizo bilioni 3. Bea gui. Tunalipa tu airtime. Tuongee tondu riri hiyo mafuta mnasema tumeweka juu. Mimi nashindwa ni gani? Mafuta ya kukamua ng'ombe hatujapandisha. Mafuta ya kujipaka hatutabisha. Mafuta ya collagen hatujaguza. Collagen? Hiyo mafuta ndio inatengeneza kina mama. Kina mama. Mafuta ya kupaka uso, sunburns haijapanda. Pigmentation mafuta. Mafuta ya mtoto wa kuzaliwa hapo tunayo. Kuna wengine hata mafuta ya masaa baya. Masaa baya bado iko. Masaa baya. KY Jerry. Ndio hiyo. Ndio hiyo mafuta ya sabaya. Haijapanda. Mafuta ya nywele haijapanda. Wewe piga kelele kwa mafuta moja tu. Huyo mama akameme akuja anyamaze. Tutakusanya hii mafuta ingine yote, mago kama makwehaka maguru, mame atuka majuire, dreadlocks, mwasiana, maguru, kurea, mafuta magetukanio. Utachemusha kidogo yote, weka kwa gari. Na ni mafuta utaweka kwa gari uende. Sasa sitajui ni mafuta gani mnasema. Ndio maana tunataka mkuje tuseme ni mafuta gani hii. Bilioni zingine 13 tutatenga. Ya mkutano tena wa mama kusema kwa nini wanakatana mafuta yao na magari iko watolewe mafuta inaitwa raipo. Na kuna mafuta ingine ya wale watu wanakuwa hips kubwa baada ya kutolewa kwenda kufanya sijui ni BBL. Hiyo BBL zitolewe zote. Tutatoa hiyo ni bilioni kama ngapi Gathemba? Kwanza wakishika hii masaizi ya kina Stacy. Kina Stacy, Omanga, Senator Omanga, Senator pia hapo. Grace Shege pia. Ayo, yani makuta mara mimi natumia huko. Hata kuna ingine inaweza tolewa hata Ruthu Idinga akiwa peke yake. Imagine Ruthu Eki mafuta inaweza teka. Arekeito theke. Na jamaa mwingine ameniambia asubuhi hii ate watatenga. Andũ aya mararuta ũrĩmi kuma Kinangofu. Barabara ĩyo nĩ ĩgũthondekwo. Hiyo barabara kutoka pale Kinangofu. Hiyo hospitali inaitwa kwa Ng'othi kutoka hapo mpaka Misiamu Hills. Hiyo itawekwa tiles yote. Alafu watu wa Kinangofu watafundishwa, tutatenga bilioni 60 kuwapa mbegu ya makondo. Watu wengine hapo tige bisho. Are we together? Ate para kuma kwa Ng'othi rekero tairo. Mpaka Misiamu hapa. Kutoka kwa Ng'othi mpaka Misiamu Hills. Kugerera Naivasha flyover, kuhitukira ku Kimende Rironi. Ora na Subaru ya red kana ya marune. Hiyo inawekwa tu. Tukiweka hiyo barabara hivyo, watu wa Kinangofu kwanza kwenyu. Tutawafundisha vile mtaacha kulima viazi na mboga, mulime makondo. Nini kesa mafuta ikikosekana. Ndio. Ita makondo para. Mekunyururukana monyui. Toni tairo na ikondo. Ukikinya ikondo tairo ini. Kwa. Tika inegene. Tanda makodofia. Andu agithurai makodofia kuma Nairobi gukikuruka githurai. Ukatonya kwaku.
Aya. Tutiranidi Ano maguta. matige wanocio. Turanidi tairo. Yeah. Yes. Aha. Tairo na makondo. Hiyo utatenga pia. Nitatenga sijui tutaongea hivi. Kwa bilioni 6. Ndio itakuwa kama ngapi? Bilioni 6. Bilioni 6 ya makondo. Kwanza wewe haha ni twena madam huyo wa digital msota. Mso wa digital na Gathemba. Nitwamenye na UK. Na maguta no mage magutwara airport. Kesho asubuhi. Yes. Unaondoka hapa lini? Naondoka Thursday ama Friday. Sijapata nangojea mtoto amalize exams. At least nimpatie. Akimaliza hivyo tupigie sisi watatu na Tracy tutamtafuta. Kuma kwaku utuanie. Tutaweka tiles na tuweke makondo. Paka airport. Tire mama guta. Odio igirete ndege. Yes. Ona gutire go ciako. Gutire. Niena ndirathi ni maundu mau. Sanitary arokire kunegena. Toppers driving school. Oi na andũ arĩa mena driving schools. Ta imagine. Maskini oi. Na hatire handu turahaiceirie arutwo fi. Na hatire handu mwitirwo inyuĩ. Aca. Lakini watatenka. Tutawaita pia. Na mutinongerera fithi ya ciana ici. Tutiongerere fithi. Uguo ndithuru no ire nyuo ni ngari. Mwarutwo uyu athomithio gutwara ngari. We are asking ourselves. Tukurikiria ku ni ri tondu nani Ngai ni ahega thayo umwe ngaigwa ndikwenda thayo tu na thekerere yundu ingi seneta njuri uguo ira ndiramurira we uria igana ri akona mafuta nyingi ye mwene director to pass driving college roiro na thukuru ringi ciothe ci Kenya ndemuro uguo igana maguta ma mwiri wake agitikira turute tutenge no tukire ngari cia topazi ciothe maguta mwaka umwe tukorwo tuingira githurano akorwo ni mutumia mutungu nyumba kana girlfriend ndugathenio ni maguta rutago tunini kiroko Rafataro series. Kororio yo no kwenda stress. Ndukwenda stress. Aza ndukwenda. Tugukua. Tuwekate. Haya. Eno ne tuguthira. Tutikwenda stress. Tukugena na mental illness. Oya. Na nogo nigo turendu. Yeah. Then hari kaundu delire senator. Tondu ni party na twi directors although ni de wakwandikwo. Na dirihitwo mieri na maguta ni magire goro na mabata rĩa jaiguna na mabata na heme koherwo iguka yuge ati ni kwagera riu na Saturday ri tukanithene ati ni ngurihwo ndagwetera cirika makihoere ndirarihwo mucara riu ngeyuria atiriri senator arariha wakiruba ndarihaga ndiroria Ngai andu abaranegena matingwete onani maguta-ini mongerera hau thi Bishop JJ Maruge JJ rights Madika with the JJ for hire. Oh, kore kwa for hire. PJJ. Eto no tifri JJ. Ndamwira atiriri. Ndakese nitawe. Ngari cio ciaku akora rutwo mutiko mokerera fithi ciakinya maguta maya matikugwa niwe uri rutagwo maguta orucini akora ti ugo citigoke muci itigakuhiririe parking yako to ni kuguruka yes ayo gokua ayo ne ngari taicio irungi hau njari ugwikate na ciana ne iranywa twetereire githurano iyo niyo game ya Kenya tuturaga jana thiini tuhana mubira mpira ni wakurushwa Nasikuwa sukuma mbele imetoka nje tuijaribu tuigerete na rundi ndani katikati ya uwanja inasukuma mbele na tuko katika ni penalty janige ameshika handball penalty ewe gigithi ara twetereire makowini na ndeka igiri tiga irio kaigwa goal twithi ukona tutanda turia tu stretcher twakumio janga wa guthoko Missouri kaumio guthako ni kuhana riu twija tutikairie hanini ningi twakinya kuma mweri wena next year we will be so darling we will be so darling tutikeragwo mutiago ma hindi ya uhuru thindi rure ona remendo ara magakora mahithite ngari ciothe igakorwo mburi-ini na ni tukerwo maundu maingi tukamumunyo nginya matu it will be so romantic ukagucia drum ni ukamunyira guto ungimunyo guto no wihande we nduri wona mundu umunyitwo guto ndienda kurikanura mumunyo no kuria nduri wona mundu amunyitwo guto mundu akaka balance na maitho makaragatha ngithi kwa maitho pandetera maitho igiro kinya mukiria maigaga mundu ati athome v
gatoingica muthoni your network reke kaire tu ne acoka ati andu mamunywo njegeke tutikamumunyo matu ukiegekagwo na nä kå rä very romantic hä ndä ya gä thurano nona karaga kanini ga kå gå rå rä twe må gä na harä a ndiå nä menyaga nä doctor no ndiå nä kä kä te kana I don't know no kono nä ndoririo å rä a ngäatho kä rä a ngäathomire kä ingä må no na kå rä a mwega må no rä nä geography. He can be a professor of geography. Yeah. Nona hau hanyu nona kuma bara hanyu nginya gukinya gwitu kwa ndoro kathi kaimbaga ni oi hau i barabara itapitia Ndemi iteramuka mpaka Kamande ipande juu mpaka Silent Secondary School iteramuka mpaka Githurai ingia wa Johi Kariamu no ndiro managira wega tono ukiwa Karau kama unataka kwenda Kinangop chukua gari za Nyeri ukifika Nyeri chukua gari za Isiolo ukifika Isiolo ulizia gari za kwenda Kinangop siko wapi na umira Karau kutoka Isiolo utachukua gari moja mpaka Mondogashe geography ginyama kwiru yakwa nyumutoi that man knows and if God enables him no anyitithanie mikuru hiyo agienda kumuteithia no riu ri there is something I was reading riu ngobete gwika therapy na ndaigua ndakera muno no ni ndigarite ndagika 3 cia therapy tucambie andu hatiri andu raigua macambitie umacunge ne he mundu kia gucambirie Wednesday ri ne muigai ndiraiguka wega ndenda tucambie andu ndagika 2 okay muigai ri anjirije twi handu twathiite umuthuri witagwo Dagoman gatundu mamukindiga ni nderirwo ni DJ Diburu ni maritwa maria metanagwo ukiagwo ibuku-ini ria muoyo wimenyera ndukanagwo oguo matu-ini no tå wä å rä å gä koragwo gä kona tå tarä ho rä u ndå ni ndäraria ndä må kenu ona favoration ndäragweta na makondo ni am happy and I love it tondå ndaga gå tuä ka å guo nä ngå gå rå ka nä ndä rutanagä ria må no ta imagine wä kanitha-inä twä online ngona andå maranjä kä ra andå ta 30 atä dadi sitaweza kuja kanisa papa siwezi kuja må ndå arakwä ra fair kuma rwai gå kinya Kahawes nä ciringi magana gå coka mana na ndahothete na ndarutete wira kuma Saturday Sunday matiere wira Monday Tuesday na ndarutete me aruta makanitha ndari project ya support aikaire thi na coke arie na nyo mundu akura reke nyonere online so I'm not okay because you know very well me I don't gather people for money I gather the people to speak the word of God but I'm entitled even to receive from them so for uga atiriri ni ndina kihoto gya kumwitia to nenda muhiri horo uyu na wikenda kugayanaga indo cianyu na aria mamurithagia kiroho so giving to us or giving to me is not an issue but it is not the agenda agenda is to have all in one but when you are gathering somewhere na andu aria weterire moke matiroka ri na tikuma kanitha tikugutara tikirwara na tikurega ni muhuko arega so at the end of the day birthday turikaga online wauga na birthday tugathuranira online tigakorwo na fair tigakorwo everything now will be so down and also ni kuri athuri mandiko maragi horo wao ati hindi ndo uyu ta wakinya na ni njugite kaingi muno ni wega gwita athuri ndirauga atumia athuri na ndiragweta athuri ndiragweta horo wa kiria gigatagati ka maguru turi atumia mahana arume utuko muthuri tokora ti between your legs there is hena power of the kijakazi hapo wewe wina gitoi no the power and wisdom does not come from what is there information does not come out of the ears but inside the ears now athuri maikarathiri ndagwa athuri unyitania even ladies like you aria marugamagira like athuri how to tirarora gender andu acio nĩ magĩrĩirwo gũikaraga thĩ na mũtongoria ta ũyũ akoria athuri apa gwakinya ũũ-rĩ gwĩkagwo atĩa tondũ thĩinĩ wa mandĩko harĩa nĩ ngũkũgwetera twacoka rambe ngũrĩkĩria mũigai icoke ũnjokie hau mũigai-rĩ ongora njĩra atĩ nĩwe ũndutĩte ndarĩ na tũratũ twarĩ ho akĩnjĩra no wonetio na wake rumba ngĩmũria gwĩka atĩa atĩ gwĩkĩra katũratũ ta tũtũ na wĩ smart mũno na mbere ndiakũĩ ũguo rĩu iratũ iria ũroka nacio
na mfuto agithii na mbere kijira utigairie guka na taiti na njira guo kwa Dagomana arati kwao kwene na ndio ararakara niki haria ndimwoire thimu haria thuri maikaire ri makenja kuheo irio ri ngigirwo tondu family yo ri ni yawitikia munene na handa ta inywa ndo Catholic matingihera mu bishop mbere ya andu iyo wow matingitikira ugitwaro nyumba that's so kind na ngirona thuri ri akou ngikeheo irio wega na makiona irio iria iraingira kuri andiri na iria menacio it's not equivalent to the nearest 10 Aga mari acioro iria njega acio ke makero ni maguthie makiinuka na nugo guthiaga tona ithuĩ maria twaragia ni maingi na marurunganaga muigu taru andu me online nigetha maigue riu mangikiona ndatiritwo handu ri wakirakara niki riu ri muigai ndaiguire kena akima ndamu hau akijira weri ukire guku urorwo iratu ukitwire irio no wirutitwo ni muhiki ucio oikaba Brado ni ahurire wai koja moikaba na githondekithirie njira ĩrĩa ũkagera we na bara jingi muno ngimwĩra mũigai ũrakenegena na we mwene mũigai ũkakinya hakuhĩ Kenya kanitha twĩ Simba Center na tu t-shirt twĩho twandĩke bani ngimũkũma mũno na ngimwĩra ndũringĩraga kanitha ũtarĩ thuti na mũigai na thuti mendogo marĩ ũthũ biũ you don't want some anything like that ekirire thuti mĩaka ĩna non stop nginya ngamũtwara harĩa itumagĩrwo nginya ingĩnda hikinyĩte magũrũ akĩrora solution no kũra kanitha na kenje koina nyĩmbo cia siasa kiuga atĩ nĩ mũtu kinyitwo anyitwo kĩrome kwa kiuga atĩ nĩ ndamuohithia ndigathikanĩra mũndũ ũcio ndokaga nĩwamwete ndia ĩyo niĩ ndamũrĩte kĩrĩa thuti nĩ ndiamwete ndia rĩu akanjĩra maũndũ mau mothe maraumana nawe ati na nere tigira muno ni akwaria na sanita ati ndiriuka gukuna kanitha na taiti ta imagine mundu moru anyitaga kinya hao tuturite nake na ndi akibisho muno aranyita ngamune ki uretha ati no ko wiri twekire kinya mbura yo ndora ko imagine we na taiti amadi atareka gatisa tia aranyito ati we kana mbura ene mbura retha mugeni arututera muru muno ai mena mundu gwitwo Sofiga na andu acio ndiũĩ no nĩ ngũhoya Ngai rĩu nĩndongerera nĩngũmwĩrĩte nĩngũmũcokeria thimũ mũthĩ tondũ nĩahũragĩra rĩmwe gwĩ gũtuku mũno na akanjĩra nĩkĩ ũraria kaĩ wĩkũ na nĩ thaa 8 cia ũtukũ ngagĩciria kaĩ anyitirwo rĩu nĩndongerera ngamwĩra June ndakoragwo mũnyite kĩrĩa kage nĩ arĩ roho wake ura mũndũ ũcio nĩ mũnabii no korwo thĩinĩ wa ngoro yake akorwo agĩthĩnio nĩwe ũkorwo hikai wakĩrumbonete ũru nĩkonagio maũndũ aipio niĩ ndanekorwo ndĩ mũrwaru na gatirĩtwo nĩ mũndũ kaũrĩa thimũ kanjĩta marĩtwa marĩa twĩtanaga wanduanda nĩkĩ ngamũria kĩha ũrwaraga na ndũnjĩre nĩkĩ we wĩ mũrata kweri akanjia kũnegena kamũra ndigĩti ndĩngĩgũthenio mũthia wa cukũ ndigagwĩte rĩngĩ nĩ ũhoro ũcio rĩu na wega gũkũhũrĩra kinya yakũria nĩkĩ wĩkũ karĩ kaĩ wĩkũ akorwo agĩcaya ndũgakorwo ningĩ ũtonyetio o handũ ningĩ hatarĩ hega ratotio kinya andũ ĩngĩ tũrathondekwo rĩu tũcemania na mũndũ akũhihinya ũguo atĩ nĩ wendo no arakũhihinya tarĩ deep tissue massage akũhihinya ũndũ agũgwĩkĩra blood clot wekona mũndũ nĩweta ũcio arĩa mageithagia mũndũ ũgeithia ũguo mũhikia atĩ ũkaigua ta wathuka tigana ũhoro wake mũngĩkĩra hau ũkauma na huruchia ngathĩti ya Taifa yandĩkĩte ha igũrũ mpenzi avunjwa nĩgĩthoni gĩtiandĩkaga straight kambagĩrĩra avunjwa kwanja kandĩka avunjwa mpenzi mũndũ cio eni na he boys cio athuri mageithagia nginya kana ũguo gakuũkĩte ũtera gwaku mwana gathirĩte kitchen akĩrĩraga ukamwambia niki baba ni yule alikuwa shembe
Nĩ John Mũcembe. John Njagi. Njagi ni ndĩrona ũrĩ nĩ irimũ. Nake akũgeithia ndũĩ goko gaku kĩhaina ta iembe. Acoke kũnyitwo gate kĩa mami. We ũkiuma hau. Brad Clot. Brad Clot. Direct. Wale sokete. Na harĩ mũndũ ageithĩtio nĩ president. Hĩndĩ mũndũ nĩ kwageithirio agĩkaya. Ageithirio mũndũ ũguo na nĩ mũndũ wa mahiga-inĩ agĩkaya. He mũndũ gwakoretwo uga atĩ ũrĩa arageithirio nĩ president araigua nĩ ekũragwo na agĩthiĩ akĩripoti borithi. I remember. Arikana ageithĩtio nĩ president agathi borithi na akoya OB. Tarimenya nini alisamia hivi nisikia na kuniua na ndo Kenya ni agoroki imagine ukiapithiri ni kugeithio na ke president athina goko baruya akigeithia mundu wa kware uguo uri ageithirio akigua na akiuga kuna mtu amenisalimia pale ni wale wakichipa mioni huyo akisalimia ule mwingine alienda polisi amsalimia huyo ataenda kwa jeshi. You know, the president the opposition. Opposition ni mwe. Opposition. Tukatorogeina tushokererie. Torogie. You're so good. You don't know what you've done to us, but God knows. No halaita nyita wegare. Ne ha crot. Amebuja. Ne toro how no toroere. How ona ne ho hagoteithia muthikiriria. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi. Nĩ mohoro ma kameme kayo ka mũingĩ. Turenda thirikari ĩingĩrĩre na tutige kũnyitwo tondũ na ithuĩ twĩna kĩhoto gĩa gũikara Kenya. Rĩu finance bill ĩno 2026 ĩkĩrĩte gacunjĩ kĩithano barigana atĩ ũkoragwo ũrĩbagio igoti rĩu kwa mũrĩmi wa kabũa wa macani na mũrĩmi wa makondobia. Wekĩra ciringi 500 ũgĩthiĩ tũtiribu twĩrĩ na mbeca icio hakuhĩ cigĩcoka ũguo maguta macio magathira. Thirikari ĩno rĩ kaĩ matwendagĩra atĩa kaĩ mendagĩra mwananchi wa ũrĩa wĩthĩ atĩa. Weigĩrĩrĩku no shamba. Duka cia wonjoria taũni-inĩ ya Murang'a iria ikĩmemanio nacio nĩ nyanake na hĩmbĩriai arĩa marĩ na mawathe mũingĩ na ũrathiĩ na mbere na kũhinyĩrĩrio. Maya nĩ mohoro ma thaa thita cia mĩaraho ngeithi nyingĩ njĩtagwo Dan Wainaina. Arĩ thikũ ya kerĩ ya mũgomo wa ene ngari cia ũkui wa mũingĩ igũrũ rĩgiĩ thogora wa maguta kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a, mĩhang'o ya ũkui ĩrũgamĩte ceni. Rĩrĩ nacio duka cia wonjoria iria ikĩmemanio nacio nĩ nyanake ũtukũ wa ira na ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ. Mwandĩki witũ wa mohoro George Kimani nĩ hĩndĩ arariũnga gatagatĩ ga taũni ya Murang'a tũnyitanĩre nake na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe. George, hihi nditimũrano cia hwaĩ nĩ irĩkĩtie kũhorera? Thengio na ũranyamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ taũni-inĩ ya Murang'a kũrĩa ndokire nĩguo hote kũmenyithia mũthikĩrĩria ũrĩa maũndũ maregariũra mũthenya wa ũmũthĩ. Kũraire nditimũrano nene mũno ya maabitha a borithi na ikundi cia nyanake. Maabitha a borithi magĩthatia igeria rĩao rĩa kwananga biacara o hamwe na gũtua biacara ingĩ kũrĩa ndaroka taũni ya Murang'a o hamwe na taũni ya Mũkũyũ kũrĩa ndauma ndagĩka nini hĩtũku. Ndakora atĩ barabara-inĩ kũiyũrĩte mahiga o hamwe na mwaki wa taĩri ũmwe ũgĩthegeaga kuona atĩ ndũrĩ ũrahwererekera no ũrathiĩ na mbere na gũtoga mwaki wa taĩri na mĩgĩko mĩingĩ mũno ĩkwarĩtwo barabara ya mahiga o hamwe na ngurukuhĩ na kũrĩa ahũthĩri a barabara mathainĩ macio ma ũtukũ nĩgetha ũhĩtũke no nginya ũhe ikundi icio cia nyanake mbeca. Woka nakuo gũkũ taũni-inĩ ya Murang'a kwĩna wanangĩki mũingĩ mũno wa biacara cia andũ. Nĩndakora ibanda cia biacara irokaga ikagucio mũkĩra-inĩ wa bara igatengemanio gatagatĩ wa barabara igacoka ikamundio mwaki. Ndacoka ndathiĩ ndakora kũrĩ na nduka ingĩ ihũrangĩtwo icicio. Kwĩna nduka ĩmwe ndakora ya kwendia uniform, nguo iria ciothe irarĩ gĩcicio-inĩ kĩa display ciothe na nguo ciothe ikaiywo. Ningĩ no ngorire nyũmba gũkũ taũni-inĩ ya Murang'a cia gũikara onacio nĩ kũnya nyũmba hũrange na mahiga, na no ndakora bengi itiganĩte onacio mĩrango na icicio ciacio nĩ hũrange. Hihi gũkoneka hita kũrarĩ na igeria rĩa kũgeria hihi gũtua bengi icio, na no kuma na igeria mathainĩ ma ũtukũ rĩa gũtua biacara itiganĩte. Biacara ĩmwe kwanja nene taũni ya Murang'a, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie mwene kana ũrũgamĩrĩri wa nduka ĩyo marũgamĩrĩirwo nĩ maabitha a borithi gũka na matuĩka
gucinirira mirango biacara ni nyingi muno ihurangitwo ni ndathiururuka uguo ndona nayo uguo kana mihango ya ugendi gutire matatu ona imwe irathie barabara kuingira kana kuma guku Murang'a uguo ni kuga ati gutire ngari rimwe mwena wa Kirinyaga igoka Murang'a kana ikomwe Murang'a igathie mwena ucio gutire ngari cia matatu iroima guku Murang'a igathie mwena wa Nyeri igathie Kangema igathie mwena wa Kahuro igathie mwena wa Nairobi o hamwe na Thika mwena wa Kigumo na uracoka ningi ndona maabitha a ugiteri no marathie na mbere kuhura miriungo na onjoria ni marokire o ta mutugo amwe maroka angi matinaroka na aria marokire maikarite nja wa biacara ciao o makirorera hihi magiciria hihi maundu megucoka maikare atia na no njoke njikire mukonde njuge ati guku biacara tu iria irathie na mbere tu no biacara ya mbeca kana ya mafengi no mo mahingure na magakirangirwo ni maabitha a ugiteri uguo no guo maundu mahana town icio ingi kuma guku county ya Murang'a handu-ini ha Kameme FM gigucokeria mwaro ku studio ritwa riakwa ni George Kimani. Gatho cia mwanya George Kimani nĩ gũikara ũgĩtũmenyithagia marĩa marakunũka mwena ũcio wa Metumi. Tũkĩhũgũkĩra riboti ĩngĩ nĩ atĩ ikundi iria iramataga andũ arĩa marĩ na wathe wa meciria kũrĩa mwena wa Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia rĩu nĩ mahinyĩrĩirie mũingĩ kũiyũkia, kuonia wendo na ningĩ kũhĩmbĩria andũ arĩa marĩ na mawathe. Francis Mwangi wa Wawĩra arĩ na riboti ĩno. Wabici-inĩ cia kĩũngano kĩa Rush Kenya Nyahururu kĩrĩa kĩrũmbũyanagia na andũ arĩa marĩ na mawathe ma kĩmeciria nĩkuo mũcemanio wa gũkũngũĩra na gũcanga mbeca cia kũhũra njeki andũ acio tabanĩirio ũgĩkuruhania anyiti itemi matiganĩte. Wale ambao wako na ulemavu na wale ambao hawana ulemavu watuunge mkono kusupport watu ambao organizations kama Rush Kenya na watu ambao wana ulemavu kwa ujumla, kwa vile sisi wote tuna uwezo tofauti. Na retana ritũ rĩnene nĩ atĩ nĩ kai tũmehe mĩeke nĩ harĩ ma workshop makoragwo nĩ harĩ ũndũ ũrĩa mekaga magathomithio makahota gũthondeka ona akorwo nĩ icio candles makahota gũthondeka ona akorwo nĩ wheelchair icio. Kenyua Wachira mũrũgamĩrĩri wa kĩũngano gĩkĩ atarĩirie andũ arĩa marĩ na mawathe nĩ mageragĩra moritũ maingĩ na ũguo harĩ bata manyitĩrĩrwo. Mwaka ũcio ũrathirire nĩ kũhetũkĩtio watho mwerũ wa andũ arĩa marĩ disability na ũndũ ũrĩa wĩkĩrĩirwo ho mũnene mũno nĩ kũhe andũ arĩa mena disability kanya ga kuonania ũhoti wao kũrora nginya family ciao. Ahoete thirikari yetĩkĩre kũmarũmbũiya na njĩra ya kũnyihia thogora wa ndawa na indo ingĩ cia mwanya iria imateithagia amu kaingĩ nĩ rĩrĩa magaga anyitĩrĩri. Mũndũ wothe wĩna wathe akorwo nĩ arahota gũkinyĩra assistive devices na technologies iria cirĩ kuo nĩgetha ahote kũikara environment-inĩ wega. Naguo mũingĩ tũũrie ũthondeke environment njega. Anyiti itemi matiganĩte matarĩirie bata wa kwenda na kũmahĩmbĩria ithenya-inĩ rĩa kũmona tarĩ mũrigo. Handũ-inĩ ya Kameme FM kuma Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra. Na mũthia ũkombo wa njohi no ũthiĩte na mbere kũmemenda mĩtũrĩre ya mbeũ njĩthĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya Rũgongo. Mathiũ Ndung'u nĩwe tũtũmĩte mwena ũcio na nĩ arathathaũra ici riboti-inĩ ĩno. Magego nĩ morire gũkũ no gwĩthugumĩra tũrethugumĩra iratũ tũtitũragia mĩbuto tũtitũragia ona rĩu ona transformer nĩ ithimĩte tayarĩ. Itũra-inĩ rĩa Gatei gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Gatũndũ ya Rũgongo tũrakoranya na kĩcikĩrĩte nguo ndembũkangu na itarĩ iratũ. Ũkombo wa njohi ũkĩorotwo harĩ gũthinĩkana kwa mĩtũrĩre yao. Itũra rĩrĩ nĩ rĩgĩte na thĩna mũingĩ mũno nĩ tondũ wa njohi. Anake a gũkũ nĩ manyuĩte njohi mũno na nĩ tũrona thutha-inĩ gũkũ nĩ kũrĩaga rũciaro nĩ tondũ maroiga matirĩ hinya. Rĩu koguo mena twĩna thĩna mũingĩ nĩ tondũ wĩragwo rũru rũngĩaga njaũ nĩ gũthira. Koguo itũra rĩrĩ ritũ nĩ tũrona mũico-inĩ kũrigĩrĩria kabisa gũgakorwo tũtarĩ na ciana. Ta rĩu ũguo haha nĩ hararĩ na thukuru ĩno ararorete kũhingwo nĩ tondũ ciana gũtirĩ. Arĩa twaranĩirie nao maugĩte macini cio ciarĩ nĩ ciahorire magego magĩthiĩ ũgeni na rũciũ rwao rũkĩninwo nĩ ndũgũgio. Ciothe ya gũkũ ĩraiga maũndũ maya mangĩgĩthiĩ njohi ĩyo ĩgĩthire no tũcokie riri tondũ ngina gwĩthamba rĩmwe nĩ
mundu ani araremwo tondu riu itura riritu ni rirituhire niona ndiendaga kumakuhiriria transformers ya kihorire nituiniriirie muno nginya tukagia giko kuria ni turaremwo kuinaina ni undu wa nyamu yo no twende ithire tweta aikaria guku tutingimienda guku no twende thirikari ituninire njohi iyo na tondu ikiria guku ni turamenya kinya kuria yendagio ri ona thaicio na tungirekererio no tuthie na ona tumuonie kinya hari eri yuma kinya 30 ona ina gibao ndukwa guthondeko bai irio ndureciria kuikania ni ndeciria kuikania oni ngai kinya handu guo njohi ino ingithira riu ona gutikire mundu nginyenda no akuga kinya transformer ni athimire ingithira ri ona kuikania no tuhikanie nona wanyua ogo ruciarite ndungiciara to rucini muzigo iko chini magikaira thirikari kwambika bara ya njohi matura-ini rĩu njithia maugite rucirwo mugikuyu rwi hatikaine na ihinda ni ikinyu riu itukimiria muno kuhukia urahukia miturire no yurie thirikari igerie muno ituninire njohi ino ni tondu njohi ino ni ya kunina iranina ruriri tukihoya thirikari ya kauti na tuhoe wa matangi wega biu mawira ngai iyo nyamu ithire na ya guthira ri nitukuya hatu engi handu-ini ha Kameme FM gitagwo Mathiũ Ndung'u wa Mbugua. Ndagĩka nĩ 13 thutha wa thaa thita cia mĩaraho njĩtagwo Dan Wainaina. Ũigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme kayo ka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro hũra thimũ namba 0704 111 555. Kameme ikoretwo muhari-ini wa mbere gukuria na kugacirithia a Kenya ikiro-ini ciothe cia muturire kuma kunyitirira na kuhura njeki andu kiumbe families ona biashara uheani wa roni debit na credit cards ona nginyagia school fees financing magaguteithia kuhingia maundu maria mari mabata muno muturire-ini. Oho no kuri na biashara loan na asset financing kuria biashara yaku iheagwo capital ikahota gukura. Ningi arimi nao no makoragwo mari arore. Family Bank matigagirira urimi-ini wa gacira na magetha ni mona thoko iria njagiriru nigetha arimi othe makahota kwerugamia na makahota kuhonia mamilioni ma a Kenya. Tukoimara pamoja. Family Bank, with you for life. we mwega muthikiriria njitagwo Peter Gichuki, chairman Top Care Lands Kenya. Riria ugutua itua ria kugura mugunda he ciuria mundu eyuragia ta ndarikia kugura ri title deed ngaheo ri gia keri ndaruta deposit ona nini ri icio ingi nguheo ihinda rigana atia ndihage o kahora wagura mugunda gwa Top Care umuthi no tukuhe title deed na all completion documents muthenya oro ucio uthie wigarurire ithome ritwa riaku woka gwa Top Care waruta deposit ona enini nitugwitikagiria ubuke broti besha icio ingi urihage o kahora kuringana na muonere waku wa besha. Twina mugunda turakwenderia Juja Muthara 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tugakwenderia 445,000 only. Tuhurire thimu o riu 0719 111 555 o ringi 0719 111 555. Thank you so much. A very good afternoon. Ni thaa thita na ndagika 16 tugithi na mbere na gucanjamukana ni njetago Baby T. Yes, na nige Chef Gathemba the team master. Kaundu kangihituka kanyandaro ngwiraga ngumo yumaga na mucii. Wega umaga na mucii. Ngemi umaga na mucii. Na wega umaga na mucii. Ndona engineer ni kuma na kaundu ndirandikirwo engineer na ni ndahura thimu engineer. Na ndero hauma na gathina kana hari uma na thina. Yes. Umuthi kwina mathiko ma ithe wa mheshimiwa Konya niwe mubunge wa Kinangop, North Kinangop. Yes. Na riu anake magakihinga vara.
mena matakoyo maingi muno na ikaria engineer na ni hakwa ni ndamafeel no ndimahoe rekei muthuri ucio athikwo makauga last week he muthenya mheshimiwa hihi macogoranire kana gugituika hari na gabara kanini kuu tauni maundu macio tondu ni kwenya wari na tubara tou na tumaundu turia mwikite tu ahurukite ekei baba wao muthe ucio ahurukio ino ndimuhoe ndinyihitie muno na makanjira aca top onithu ni matuhuraga muno na ithu tukire ciana cia andu hatiri ndirarega hau ne biu ni sawa akorwo ni kwenya ni biu no please ndu agiteo kia muthuri ucio please ni ahurukite ekei ahurukio mundu ugaga atiriri kaithu tutari ciana cia andu kaithwe matororaga ciana citu kaithwe tutingithie gwika uguo tutingithie we cannot be a sober nation we can only be a sober community koguo nino hoe aikaria kuria gwitu North Kinangop mareke mwiri uhituke mareke mathiko mathie na mbere matari na thina wa furugu tondu uguo noguo ingiona kihotoka na kuona atia muthikabu munene ndahota gukorwo ndinathie wega uthiete wega muno tondu itanariho na bill tondu riu ri kuu ni mucii na ungikorwo munene handu ri andu akonyu manyamari otekwaria muthenya mwe ni ukaka gwa kuinuka niguo ni ugathie uterethe ogwe andu makwirorera makwire wioe na ria ogwetaga na withike niguo koguo talking about home kungikorwo ni kwanyu na kungituma thaa ici wandikirwo marua maku makamemeri you remain a hero 100% a hero na ni ngenaga muno when you are doing it na kuhoreria andu acio mucii ni andu a muthuri ucio uhurukite mzee kwenya muthuri ucio ni metikirite mareke mwiri ucio hituke uria mena thina nake ri ni twi nake guku Timothy ndaumagaragite ndathiete ekuo ni tukundiru nake ni mheshimiwa mena thina na mheshimiwa ndiwe niki ndonete hindi ngi handura kwa muthuri ndoinuke ni ukuhurwo kuria wanjo kuria nya karau ndiwe niku ningi ngiona ningi hindi ya mathiko ma mubunga wakwa head bypass ere to muthuri ndoinuke utuko otuko mutuku na nona nindi memory njega wina memory njega ningi karau muthuri ndoinuke karau ningi ngiona uguo ningi andu acio kuu nwa ngane umire akimahura I am sorry for that I may not be able to judge why he did that kira gatumira marakaria that much ni akora tukania ra makunyanga muno no ni uramenya kwina mathina maingi muno bururi uyu nikio uronire muthenya umwe rucini tu akira Sunday ndikigongona ni tigeno ibengi retole na crusade githurai and it was very powerful na he mwanake wainire ndio kana ni waretwo Kelvin he mwanake wainire ginya na saxophone very top It was a big meeting. It was a good one. And we are keeping saying thank you Githurai, thank you Githurai. Yes. Can you imagine muthenya ucio ndandikirwo message ya kurote another pastor, another soldier is gone. Oh no. Awe asande wegire iwe tige odari horo wayo wegire nero ndonire mutungatiri wa PCA ni orago na ikuru inwegire mutungatiri wa PCA wa Thika arathi kwa thayo muthi atenia yuraga na mwiri urutirwo thaa 10 cia rucini nigetha makorwo makinyite by the nashara gutanagaga ya fara riu ndorori ati imagine on top of gukwirwo na nituguka hau nitukuhahutia muno ri ni hari maundu marumanagirira na mangi matari mega issue ya mental illness ndetamburaga witagwo ati acha if it is true that they made that clergy to kill himself if that is true I'm not a pathologist but if that is the case uria arataririo ri ona ndokero Nyangofu no metikire mheshimiwa waho no kure na maundu maramuthumbura ine murakaru hingi kuria thiaga uri magaritie ni athiria kimutiga bara na karahini ararora dalili cio ria ground irauga ndwe ground iranirira o wera ground kire actually nigetha ati marwe last week ri ni kwiroreretwo one time ararakara rauma ngari ni aramenyeria anyahunyu riu nao muthi ni maramwenyeria aca riu ni turamahoya atiriri mohorera itondu ona reke tumutengeri hindi ingi na kura no ti umuthi na mutikahure mundu mutikarume mundu na mutigacine mundu rekei mwiri wa baba wao hituke muthuri ucio na kumuhe time tondu okoro baba warari omurwaru maybe ndu ucio na muheka stress no okoro ngura tumaga guruke ya hore andu maybe you may not right he was na tutire huraga mundu witu kiurago
kwanza moge ko ndahuraga kiurago ti kiurago no gutotia hanini undu ekuibuka thutha wa itha na wahanya ndukahanyira andu aranene taisi ciakwa taisi itikahutie mundu so for me pole kuri andu akina ngovu let them allow tuthike baba witu ni baba witu tutikarumirwo na mathina mangi mwanake uria mena thina nake ri ucio emuoyo ucio ni tukwaria nake thutha ucio tutaona tu yes yeah thank you engineer thank you ni twamunyihira muno na ni njoi ni tukuigua tutikwenda kuigua na manama ati no rithathi irahituka kuria engineer andu ni gukinywo makinyitio hau no menye undu ungi andu magiro kumenya Kenya no ni turera Ngai ndakareke tukinye hau na aikia a rithathi ri a Kenya ri ni undu gukorwo bururi witu ni mwega nduri bara right ni oi kwi muthigari wandikagwo agaikara thigari ni miaka 40 na ndari aratha yes gutakira ndokora thu tarua na kia maikaraga ha a GSU ndari tuna mamietagwo GSU very good people maturaga training kou maruaga ngudi mateke training makanywa iria makaria snacks makaria raji magathi training kama zoezi ene mundu ucio ikarite miaka iri atari ahura mundu acokerwo ke tauni akora ke ndari kuona FT mpaka au akora kiuga weka mawe riu andu aya mwamona maumira menya ni andu matarutaga wira matiuraga andu matihuraga andu maturaga training marekererio kuri inywe be careful tondu maturite bururi witu nduri bara riu na muthigari na mucinga icio matumona kou tiganai na andu acio mehererei amwe mundu arenda kuigua kurathagwo atia arathire ria mbere kiganjo atura naguo mugongo arenda kurora kana ni mwega na ni ainamire mugongo ina ni aturainire naguo meka 10 nduri waratha riu no erute nawe nari ongerere ta nyamu ini iria mundu acuragia nyomba turia face kaingire tiganai na andu acio tiana kega tiandiega ni manyoteire muno kuna mundu kuguru nigetha kire euro yake yaga so ni ndimetigirite ta kitaru ndoka kuma guko jikaraga magoko ke imamo ine ciakwa imamo-ine cia muthuri tamenya fare oni theru all so sad by the way ni ndio ndona ngari ingi ndono yakwa na ngumina go haha mbere can you imagine gutire no ngari thigari iria cithika rodi ona marori maria maitaga mai ni goja ta githurai kwina andu na kune kuhoreru no raia irio macuma-ini ikarite marel garden yetere thigari cienduke ike ciiko ciayo mwire kana ndinukite ndwagithurai ni mwe ndiramuhunjirie na wendo na muratuonia wendo mamutikaike bare itana inuka madamu mwana watoka thi mutikamuhutie mwana utari muciari utari muciari mwana wa cifu can you imagine irare tondu no ereke ngwira na ni andu ega ni maiguaga and let me tell you korwo ni ndamenyete teneri uhoro wakwa ati Ngai ni akandu aria nduire in clergy ndingiahikanirie ingethire celibacy fiu ni niona kafa ni njira father ora murata wito wa banana ingethire celibacy father mo atigira are father agethie father riu agethie CK ko ni anjuritie ageikarire celibacy kugira mutumia father murira ini kafa celibacy ni ndora kwa ngoria tungiguanira ati atumia ne twakinyererwo ni ati tukirana na senator ajohore gore akibishop wa Nairobi wakathara kidio no wekuo riu na ni foraga muno katha kidio no wekuo and you know one thing when I was a new councillor in this reduce muire tu arutawira uko tawajiko akife ni atumire ngari ya metha emwe she's a Catholic atumire turie metha emwe na Didi Mwananzeki wow imagine tuikara thi uguo na tuikara kanitha-ini I mean thukuru ina wa hau ha wajiko akife mangu hau tuikari nake hau I really loved that kuna that highest man Dingi Mwananzeki na kigeia moyo ko uruko gitathiraga ageithia na guoko ria kiona ndinekero no mutharafa akirigwo niki na mumunya bete na mumunya ndario mukigu kiasi dio bete meaning riu ni amenyire ndire andu matiwe emumunyagwo niki na ni manegenaga muno bete ya mumunyo no ciana cia mumunyo nyondo matinegenaga na imunyagwo na kahiro ihu no bete cito ni andu makieto mogina mumunya bete yakwa worore mwari guo arabu munyo komethia ya nyondo tikitagie hiyo limu weka mawe nimejaa ngoli ni mbaya nimejaa ngoli
Rĩu nĩ ndingi. Rĩu gũcoketie raini tũthaithie andũ a injinia. Tuthiĩte tu. Wa tũcokia. Marakara macio mothe mauma mbete. Ndahera gĩkorwo matirenda tũmumunye. Matirenda mũmumunye. Na rĩu niĩ ndiamumunyire ndingi mwana Nzeki. But ona mũthenya njigua ndĩ so proud. No is the ring. Atĩ nĩ ndanyitire guoko kwa mũthuri ũcio. Na akĩnjĩra ciugo cia Mungu akubariki sana. Wow, amen. Na twarĩ na maikorwa. Twamugeithia ithuothe. Nginya roa nĩ amugeithirie. Nĩ arĩ mũthuri mũnyihia mũno. Rĩu nĩ menyete thutha ũcio nĩ mĩaka mĩingĩ. Na akaniambia Mungu kijana, Mungu akubariki sana. Wow. Na alafu tonde hubete kaundu kega rora nguo yakwa kinjira nguo yako imejaa utukufu mwingi. Wow. Na nĩ makuo maini ma mandoindo. Rĩu rĩ Seneta nĩwe tũrenda gũthĩa. Na maigĩrĩre kabagara na ihenya. Korwo nĩ ndetĩkĩrire gũthiĩ rĩ nĩ ingĩrĩ mwega na rĩu mathĩna marĩa ngona mũno gũkorwo ndiathire celibacy. Ũrenda gũthiĩ celibacy nĩngĩ nĩ thĩna ũrĩkũ woneire kũrĩa. Tondũ Ngai nĩ atũmaga nyone maũndũ maingĩ ngĩka no rĩu nginya ndĩ akibisho mũnene rĩ ngaroka gũtũmwo niĩ mwene atĩ ngere hau supermarket atĩ ngere Maguna. Ngai ngoria mwathani maka akibisho watũmwo Maguna. Urembera. Ngona kaba ingĩathire celibacy ndingĩtũmagwo nĩ mũtumia. Adora tomó mbera padi. Será que diga cuarora? Imagine que tomo que ya gafagara. Imagine. Na ndukariganirwo ni mbera. Rocini anjĩririe ona mũthĩ ngĩharĩria njũke aranjĩra atĩrĩrĩ wakĩrumba arathiĩ rekua wakĩrumba coinĩ ndamũraĩ ndarathire ndarathiĩ tarathiĩ ndamũra no ka weekend no gahe ndingĩhota kũmũtũma tondũ mwana rĩ nenda kuiro sausage na nyama ngaciake ndamũria sawa akuirwo no wakĩrumba nĩ thike ndũkũgĩthiĩ nacio da imagine ndĩ na nyama airport na sausage ati ndware UK ndauga mwathani ngiathire celibacy atũrĩko tũrĩa tũnini wajini tũrĩa tũtirikigie wajini deport of entry na bagi ucoke ĩtumũke yarare sausage no makiuga wĩ mũrogi ingĩnyitĩrwo kũu ũngĩona kasisi kushikwa atĩrĩkĩo tathiraga nĩkĩo maguta maigũrũ ũguo mũndũ ũyũ nĩkĩo atathiraga mĩaka 38 nĩ sausage rĩu no ndĩratũmwo no nĩ ũgũcitha ciĩ gatagatĩ wa mũbuto gatagatĩ ka mĩbuto ũguo na ingĩ iratũ-inĩ itikonwo nĩ kĩmacini sausage ta inya kĩratũ inya Ngai amateithie kwende narĩ hithuru kĩreherwo ngui ĩkĩnukĩra indo ciakwa icio cia rubiri cia ikanukĩrwo JKA agũkũ tũtingĩmenya ngui cia gũkũ nĩ ũtu hiano ta ithuĩ ũrĩa tũrekereirio nĩ bũrũri marehe cia Moses acio arĩa cia Paulo Kuria Bishop Mankush Mankush ngui ciake nĩ njũru ngui ta 35 ciandegeretie Ngai cia ngari rubu-inĩ rĩu kwĩra atĩrĩ kũrĩa JKA aca ticio icio no hinyĩrĩrĩku cieterere gĩthurano nacio igacenjerio mbetu itingĩrugĩra kĩndũ aca cirakĩonire o mũnyoro agĩthiĩ na itinanoti itinamwena na aragĩrire kũrĩo naraũmagarĩtio nginya nĩ Amos Mwago aragĩrire kũrĩo nĩ mbui icio mũthuri ũcio kũringana mehia marĩa ehĩtie marĩa tuonetio make no rĩa aragĩrĩrio maingĩ ndanarĩo ũngĩona atĩ nĩ ũcogerete mũndũ na nĩguo igenyo nyingĩ atĩ na nĩguo igenyo na arabu mena Uhuru rĩ nĩo marerire matatũ igome tondũ rĩrĩa marĩ ũnene-inĩ matiagomaga kwĩ mwana wa Munyoro wĩ matatũ mũrĩa wĩna mwana wĩ matatũ nĩ waragĩrire kwaria ndeto icio ti mwana wa Munyoro wĩ matatũ tũ ciana ciorĩa ciana cia wĩ matatũ kũnyitwo niĩ nĩ ngũmũtiga na nĩ ndĩrona ũrĩa ndanyitwo ndigathiĩ rora we niĩ nĩ ngũmũtiga nini atĩ cia wa Munyoro itirĩ matatũ na nanyitwo ũcio ndangĩmenya maũndũ matatũ Munyoro wa matatũ angĩrutia no nĩ tũrĩ arĩa me matatũ nĩo moĩ ciana ciao na irĩ matatũ na rĩu nĩ ũndũ ũhoro ũcio rĩ he thurua rĩakwa ĩkwa bundi na nĩ ngũmĩoya tondũ nĩyo ngekĩra rũciũ mũreke nguthũke njoe thurua rĩkwa bundi tondũ nĩyo ngekĩra rũciũ na no mahinge nĩ ũndũ wa kĩnjoe thurua rĩyo
ane ngekira rucio ane tugathie na thuri na thuri ndikende hingire ano ne matiga gutuhurira athuri aitu na atongoria aitu tutigwitikira mahako macuru twi guku ithuĩ nĩ tũĩ Wamunyoro angeria cia mĩkawa ndangĩmenya horo wa matatũ ndangĩmenya nĩ tũĩ nĩ ciana cia ciĩna matatũ tũgũkira ũguo tondũ ngui itinamũria rĩ acoke o thayũ nĩ ihĩtwo ya bota iraga kũmũmenya itinamũmenya na koretwo kana natigĩte acina mũirĩtu ũrarĩ na mbica president ya atĩ nĩ Wamunyoro ũramũcinire areta kwa ngamwendea ngau Eunice something pole sana kwĩ mũirĩtu ũcio tondũ acokire kuigua gũcinwo-inĩ kũu nĩ arakuire sorry mũirĩtu ũcio ũrarĩ na tattoo yeah I think so no Wamunyoro atigire aka ũguo I think nĩ irarahurũkire mũirĩtu ũcio na mũthomi something mũthomi na aragĩcinĩtwo nĩ andũ makĩrĩ na ciaca njũru tondũ gũcina mũndũ na gwethwo nĩ Wamunyoro mũndũ ndagĩrĩirwo gũcinwo nĩ wĩtĩkia wake na arũmĩrĩri ona korwo na nguo ciao he's all right tarũ niĩ ona niĩ thaa ici niĩ ũtakĩwĩthuraga hau ona niĩ na ndĩo haha ona atirĩ bata no menye marĩkia kũmũcina acio marekire gũtuĩka nĩ marĩ maranyitwo kana atĩa na ndikĩũĩ magwaga no makĩnyitwo acio maracinire mũirĩtu hamwe na arĩa macinire kanitha makĩnyitanĩrio nĩgetha ũndũ ũyũ ũthire no it is very sad atĩ thutha ũcio kũrĩa twĩkire nĩ Wamunyoro araigĩrwo ngui nĩ waratigire acina mũirĩtu na arathiĩ very sad na nĩ erega gũikara he ũngĩ aikĩtie na nduthi harĩa Karatina kwĩna mathĩna maingĩ atĩ agĩkua na ndahingũrĩirwo thitango reke Ngai witũ ateteithie tu nĩ kũũru na pole kwa wale monetio maruo macio from my heart na from our heart here Magesha team pole sana kwa family ya mũirĩtu right poleni sana nacio marekogwo nĩ matige it is not good yes kana no utumanite kana no don't kill and maybe it is not even political it is not may God see them through. Maingĩ mũno nĩ kũrĩ passion of crime of passion nĩ kũrĩ love triangle yeah maũndũ macio mothe nĩ marĩ ha maũndũ maingĩ rĩu ngũkwĩraga ira ndatũmwo mananathi rĩ agana kĩ njoe Maguna na hau haguĩ hau mahega waratũmwo nginya Maguna ĩni thiĩte ũguo na bara tondũ ndĩrenda kũrorerwo ngari rĩ ĩna kamũcumarĩ karonekete na mũndereva ndararĩ kuo mũndereva ndangĩrakĩrire Juja nĩ ũrĩa kũraharaganĩte ira mũndereva aranjĩra rĩu ngũikara na haha wĩbange na nĩ kamwĩra mwanake aranjĩra kũgũrũ gũkũ nĩ kũraruta niĩ kuma ndĩrakorire bara haitũ mwaki na mahiga ndĩrona aya nĩ anake na niĩ ngari irĩa irarĩ hau mbere iranjia gũcoka niĩ ndĩrona mena mahiga moko ndĩromenya haha niĩ mwathani iyũkia muoyo wakwa na mena mwaki na tairi ndaria kuona ndaria kwĩkĩra mitha tu mwathani ũhe kĩhurũko gĩtathiraga na rĩu tamaje na maruga ni ananyeta watu wa magari nini ananyeta Ngai ndĩra mwathani oraga atea itwarete ũguo rĩu ndarĩ gũkũgarũrũkĩra kũ orara Ngai atea ndũngwo nĩ aira orage araika arĩa-inĩ na aracarora mũthĩni we nĩ ndamenya ũrenda gũthiĩ UK wĩ mũkenu atarĩ stress no athi kũu no akanyita mwaki arakĩnjigĩra tũguo kũrĩa heboti we ngui werĩ we ndũngĩhĩtũka ngui keheria we ndũngĩhĩtũka iwe ndwana wa Wamunyoro we neema ya kũhĩtũka hatirĩ mangĩiga ngui ũkĩrĩrwo hau tuonaga ũngĩka memorio na guoko tu guoko gũkũ tu wangĩũka memorio ndũkagerie gũthiĩ tiga na UK kara gũkũ rĩu rĩ nĩ anake makĩanjia kũrũrũngana rĩ ngũkũ hakuhĩrĩria rĩ ndĩraikũrũkia gĩcicio mwanake ũmwe aranyona rauga ni mzae huyu ni JJ marauga mfungulie ni mzae tamenya mareheri mahiga manatitĩka mĩaki mzae tunakupenda ni mzae tamenya ndĩrahĩtũka ndĩrathi Maguna ndĩracokera hau we ngari nĩ ũretio ikorobia unaki maranjũria ni mzae ni maranja kũgũragũra ni mzae wachana mzae huyu ni mtu wetu senator rĩu aramenya nĩ egũgũtũma nĩ hĩndĩ nĩ ndũmĩtwo nĩ hĩndĩ ndĩ wĩra-inĩ wa gũthiĩ nĩ rĩrĩa ndũmĩtwo ingĩratũngana maũndũ mau ndũmĩtwo ikorobia inanathi kũhurũka ahurũkire kiuma thoko kũgerera mũtumia ahurũkĩte nyũmba hau gĩtĩ-inĩ atambũrũkĩtie magũrũ handũ igũrũ ataraire korobia aringaringe gĩtheri
Namo mukira tu. Maguna. Akua maguna. It's very sad. Na no ikuria na keito marakuire 10 bob tondu maratho irari. Matira kiharurukirie just 10 shillings. In short andu acio legacy yao makua shiringi 10 ko makiroirera kihoto kia mundu ure munyarire muno. Ngai ne tuteithie. Wa mbere nini ngenaga muno na ngarora riu at your age you have a lot to do. Yeah. Wina ugendo rwa huru guthie be. Kai ni agututongoria. No ni I'm just on home stretch. When home stretch actually. Ni kuri kindirarikia. Hurukite. Muno ndikona kinyatha na mukwaju. Na gutheka. Ndaigwa kuri yori. Okay, wadeko. Rwamenya riu ajarastia tari riu ari muhuretia gas Muranga. Ndare muhure. Mwako nduri kiirio. Sirio. Ndothondeketwo mwana wa baba. Thiĩ rũraya gũkĩ. Oi Ngai wakwa. Na niĩ ndakua tu o kũiguĩra mũthikĩrĩria tha. Kana niĩ ndakua kĩ? Ndukamake. You know, that is the way to go. That's how things are done. True, yeah. Yes. That is the way to go. Yes. Arĩa me wathani-inĩ thaa ici angikorwo no kuhitie twatho ni mundu tare wahurutia gasi ri maite manene. Oh yes. Shono gutigiti kuma he baba kinya Kibaki. Yes. Ndonire Uhuru hindi imwe mweshimwa akomeirwo ni thigari ciake ciothe na ni gatundu maikarite u na ni gwake right tia gas kuria ciareirwo. Yes. Ono uratha thaa ici ni mutia gas. Yes. Riu ri mundu araikirite gas na hegi riu wewe kuriu ndombe uri garingo territory president mutumia ndori garingo tumwe wa baba. Aikare the man okimenyagirira muno uroraga ndikaniro ikara getha documentary ya Princess Diana. Yes. Ukaroraga gikuo gekana haria kwiriine na niki na ndereba wake ari kuna bodyguard ari ko na meheretio niki right meheretio nigetha gwikwa atia right bodyguard nake maumire na Mercedes mbere ati nigetha privacy yake ugitwo mundu tari ndereba na munene wa security he was not a driver right number 2 andu mena nduthi mamurumireire how did she die yes how uroraga mathabuta mau ino ni thi na Ngai agatuhithaga yes Ngai agatuhitha muno hindi ciothe ndia kirio ko ndakwendia nondu ni kukaita horo-ini wigie mishara ndacoke uge ati ni ngiririe wendi ndangia kindu kiu njoke na mbogo ino mbogo itana horari mutu wa ngima kabagara wahagira tumai hau mucii githagi kia lunch time wewe na kamukawa ukirugira andu nginya acio miako maraumira wira andu nduthi marugire mutu wa ngima wa kavagara na mutu mwega wicama wira ithi kuruga na no urianerie na kiria giothe ungienda wathie nduka-ini usitishe unga itisha kavagara. Very good. Kiambu County maratwira no maratwira ne mehereirie wiva na ndoco ciothe hari we utarihite igoti kura Kiambu County ukero urihe igoti riu urihe becero girwo ne kuriha mbere ya tariki 3 mweri uyu wikinyie office-ini cia Kiambu County nigetha hota kuriha marihi maku mothe na ningi no ukirihe kugerera account ya Cooperative Bank Kiambu branch na M-Pesa Paybill. Dr. Kimani wa Matangi, making Kiambu great again. Very good. We muikari wa Korea UK ni wake igwa riu wendo turakurehera mapenzi riu ku ni kundu kumwe tugakorwo tugitungurumania tutakwenda kuigwa kuikarite ate ciaza cieko ithu turenda wendo our dear fans maruma ginya Germany Denmark Switzerland, Norway, France, Holland, Italy, yes, name it, Poland, yes, just for the love of Kameme. Window. Dhahabu Land Limited mena muguda developed neguo Dhahabu Victory Gardens. Muguda uyu uri na Nyuki Rumuruti Road na no kilomita imwe kuma bara ya Edana area thiete Samuel Eto'o Football Academy kuhaniririe na All Pajeta Conservancy 8 acre urenderio na cash offer ya $230,000 wariha na installments thogora ni $280,000 buku broti ya kuomovi hura thimo 0707 177 177. Nufaika na dhahabu leo ni Thaa Thita
na ndagĩka 41. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ thirikari ya Kiambu County. Thirikari ya Kiambu County ĩtongoretio nĩ His Excellency Governor Dr. Kimani Wamatangi nĩ kũmenyithia aigithia na aki a manyũmba atĩ mĩako yakĩtwo ĩtarĩ marũa ma waki kũgerera the Physical and Land Use Planning Act 2019 nĩ mũgarũ na watho na nĩ magĩrĩirwo kũhĩtũkia mĩbango na mĩcoro ya mĩako. Aigithia na aki arĩa marĩ na mĩako ĩtarĩ mĩhĩtũkie nĩ mekũmenyithio kuoya kanya gaka gũtwara mĩcoro na mĩbango ya mĩako kũrĩ Sub-County Physical Planner nĩguo kũhĩtũkĩrio mbere ya tarĩki 31 Mei. Angĩkorwo nĩ ũrabanga mwako mwerũ nĩ ũkũmenyithio ũhĩtũkĩrio mũcoro na mũbango wa mĩako nĩguo kũmenyerera ũigithia waku. Mĩbango na mĩcoro ya nyũmba cia gũikara ĩikaraga thikũ 7 na ya nyũmba cia wĩra nĩcio commercial thikũ 14 nĩguo kũhĩtũkio. Ndũkarĩhe mũndũ kĩũmbe, marĩhi mothe nĩ kũgerera njĩra cia kaunti cia Rwĩmbo rwa ithaka. Thank you so much. Tuthiete wega team master na ndĩreciria biru ciakwa cingĩgĩkinya handũ he hata rĩu ũngiuga tũrĩe Farmers Choice very fast. Overspending? Nil. Monthly fees? None. Financial stress? Nil. That's right. It's not an era, it's the new era. Step into the new era with NCBA. Visit your nearest NCBA branch to open an account and enjoy no monthly fee banking. Tuendembele, not new era. NCBA. Go for it. NCBA Bank Kenya PLC is regulated by the Central Bank of Kenya. Imagine, o muthenya. Mĩhang'o thutha wa ĩrĩa ĩngĩ, thabarĩ thutha wa thabarĩ, na rĩmwe deadline cigagũteng'eria. Marathimo nĩ cirĩrire, na gatagatĩ ka maya mothe, ũrĩ waikana ndũrĩ na mũteithia. Ambĩrĩria mũthenya waku na Charged Energy Drink Zero ĩrĩa ĩrakũhe mayo hĩndĩ ĩrĩa wĩthĩ. Ũgacanjamũka no ũkongerera mayo maku. Nĩronekana na mĩcamo ĩtiganĩte ta Pineapple Kick na Lemon Burst. Wenyitĩre Charged yaku ũmũthĩ na thogora wa ciringi 50 tu. Charged, G-Charge na Taste Fiti. Right, Farmers Choice maratwĩra atĩa? Maratwĩra wenda kũgĩa na ũgima mwega wa mwĩrĩ thiri nĩ gũkorwo wĩna Pork Power. Pork Power to irio tu nĩ pork ĩkoragwo ĩna proteins cia igũrũ iria ĩrakũhotithia kũruta wĩra o mũthenya na makĩria cigateithia joints ciaku ona hakiri kũruta wĩra wega. Hĩndĩ ĩrĩa ũragũra pork kuma Farmers Choice ũragũra pork ya gĩkĩro kĩa igũrũ. Cagũra Pork Power kuma Farmers Choice ĩrĩa ĩronekana thĩinĩ wa butchery, stockies na supermarkets ĩrĩa ĩgũkuhĩrĩirie. Farmers Choice Pork ni pork safi, life safi. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Wanjohi Technical Institute arĩa nĩ njorua cia ũthomithania wa kothi ya mũrugĩre na mũtabania mwega wa kahũa neo barista, DJ, digital marketing na artificial intelligence kana AI nĩ maragwĩtĩra graduation ceremony nĩ kũrĩa Muguga Grounds, Kabete, Kiambu County, Jumamothi mweri 23 Mei kuma thaa 2 cia rũcinĩ. Mũthenya ũyũ Wanjohi Technical Institute nĩ makarugũria Wanjohi Driving School kũrĩa mũrutwo ararĩha o ciringi 5,000 na kwĩruta ũtereva wa ngari na gũthomera ũtwarithia wa boda nĩ free. Ũkawĩyandĩkithia ũmũthĩ hũra 0712-636363 kana ũtũcerere campus-inĩ citũ Kabete. Wanjohi Technical Institute, learn a skill, earn a living. Thank you PMK, thank you. Nĩ ndĩrakuona na arĩa othe maratũthikĩrĩria, harĩa andũ maratũthikĩrĩria marutaga thĩinĩ wa ofici ya Deputy President. Asante. Na arĩa othe mekũrĩa engineer nĩ maranjĩra nĩ ta kwahorera. Nĩ ngatho nĩ gũtũthikĩrĩria maũndũ no mega Ngai-nĩ witũ na nĩ kwega. Muthikabu mũnene. Yes. Can I move now? Oh yes. Gwambĩrĩria mũno na kwamba gũcokeria ndũmehanga. And we are so therapid. Thank you. Muthoni Digital, have you been therapid? Oh yes. The little girl did not work yesterday because of the maandamano. So she has been therapid. Okay. Yes. Okay, pole sana Muthoni. She's among our young Jews over here. I think this is the third time tukora tunake show ini. Yes. Asante sana. Young Jews. Jews chaka. Nini Yes. Na karugama ithenya-inĩ rĩa Tracy. True. Na mathi matoranĩtio ũguo rĩ nĩ gũteithia Tracy kũraiha. Na refitie mwetu. Wow. No ndakaheje. Wow. No Tracy ndakaheje. Nĩo marĩ tũteithie na maguta.
Wow. Mutumia haha murata waku witagwo Grace wa kuria USA Texas. Texas. Grace Nyararugami. Right. Akauga girai maguta guku America ni maingi kwanza ma mwiri. Onake uri ari ni umui. Onake ni fuel. Ni fuel. Well indeed. Well barrels. Ni. Muiritu wakwa umwe aria magenagirira guku thi makani appreciate muno. She called me daddy. Etagwo Diana Kamande. Oh yeah. Oh yeah, she was here. I was told that she was sitting in for me. She hosted. No, she came from Njorua. She will sit in for you if you bless her once you travel because you are hiding. But I know you are going for a month. Nidirathie. Onongerera andu UK atiriri. Niruke tubure. Tubure. Wakinya kugu kamera atiriri. Uri oroka thutha wakwa. Niwe wina hinya kungi. Ona ndigica irato ciake. Ingihuti. Oya. Thondekai njira cia andoka. Niokite. Mundu wa ngari. Mundu wa ngari. Kai mundu wa ngari one mwago. From the whole June. Yes. Ningakena muno Diana akinyitirira giti. Diana matithanirire na Reverend Lydia. Okay. Thank you. Aya cio nindakena ni uria maikaga. Diana ni ari kuherugana rwitu nake. Niatuheire. Namuheire. Oh yes. Oh sorry, I'll follow it. Oh she did. Okay. Right. Nindakena nderirwo ndagitari AKU. Uitagwo Judy, nyanjirire Maureen na ngakena muno. You made a serious impact in her life. Yes. One show. Yeah. Her life did a you show. No tukofiu nari murere muno nari kinya muhe anyway she was not good. Yes. Donda murire thini waku kwina ministry. Amen. Na ngimura one day till come. I didn't know how. Wow. But I know now. Yes. Now mutu che erera-ini Morinu AKU hau Father Muhoho hau Joseph wa Sweden na kiuga na akauma Sweden ya bate UK dakinya na ngakimuro na kiageria guthie wendo. Please yokayo na nyu mutunyitirire please. Bwana kuria na kiuga no nginya thie kuo arauga ati High Bishop J regards to standing commentators on Kameme finding joy in time of crisis by keenly listening. Atona kuhana oguo na marakinle listen to the joy. Thank you. Antonio na Keirad na andu ani aingi muno meble andu agwitu no meble mari ohoha mwashimwa Sofinga na warathiruka kwa kiugagiriria akiugagiriria muthenya wa yega uri ogoka Dr. Apollo na Kenya acereirwo ni guka handu ni rahingirirwo ni Jamuira na njira sitting for him na mundu gitwa Penina Mapesa Sarume wa Shai wa Ngoko wake ni umwe Sali wa Ngoko Sali Kitchen Irene ni pastor witu wa UK in Moas and erera-ini muthuri wa my sister ona kiruga haria hamukene hako munywa gutu Hau mahega muno. Na he mundu witwa Koiwa Kaimbaga nake haha hena mundu gwitwo hetagwo Kababe mutumia wa Sir James hena mundu gwitwo acia giothe ndamba kumahutia uguo na salonist wakwa hetagwo Pauline andu acio ndamba kumahutia hutia uguo tondu ni njui wathie ni ngoga ithenya riu ria kumerera uguo na ndahota kuhinyiririo ni gathemba utari ku no ni ukanyitirira riu hagati inake mundeleva arauga ati mama gathimwo maguta ati agateithiririo ni muhiki muirutu gwitaka kihiki wa kanitha gwitu Naomi ati kihiki mari eri mangi kama maguta ngari cia topaz ni cia yuria maguta atumia eri tu seneta na kihiki mundeleva amenye kuria kuinuka now I want to flow kidogo jugia tiriri maundu maria Ngai akinyanagiria ri ni ndakwirire ti hindi ekaga na riu andu megukite therapy ya fiu twambia na haria andu othe macangamuka ona aria arakaru riu ndege iguru no we are top we are on we can unbelt now we are airborne and we can eat. You can unbelt we can undress unbelt sorry okay no toje kunywa chai to airborne we are top ona pilot no atembe top no athie bathroom we are top cruising stop we are top auto cruising yes lino ko flow na within the next 1 hour we will be landing 100 automatically we will be landing prepare yourself twaririe hindi ria ndari haha twaririe horo wa irumi kirumi na tukiuga turekera foundation yake tuna Dr. Apollo no tondu ni uguthie ri I want to do one prayer I will hold this program ya kiugo kirumi until you come back nigetha tumitwe a sequence nigetha tuthii kinya August non stop nigetha muico-ini tukarikiriria na deliverance tondu let me tell you githu tutiatheka muno haha can I tell you something and it will be a surprise that's a blessing
gutheka wow. is a blessing. Yes. Ono ngikona murwaru thibitari kwario kaundu atheke hena life. Yeah. Hena life. Yes. No mungigathi nginya mwaria maundu thibitari na murwaru dasmile kana onania undu. Yes. Hena giku. Hena muraika wa giku. Watch out that. So gatagati-ini ka athikiriria akwa ri angikorwo thaa ici uguo ni marahota kuigua what I'm saying and they can smile or laugh, that means hena undu urekika miturire-ini yao. Yes. Na nino ndo agiteo kiria Ngai andaithitie guteo ni inyui. Yes. Ona arurire rwitu ni ngwenda kumarathima na kwira andu aitu na thikiriria itu atiriri gikeno kiu kana mitheke uria muthekaga kana mwatheka umuthi. Yes. I pray that it shall be permanent. Na twaratha ni ngugwetete murogomo ni ukurugamio by thaa 7 na riu wira ucio niguo urarutwo thaa ici. Niguo urarutwo. It should be the breaking news in a few. Tutatenga ni ngurathire uria wothe tugwika. Ni tugugite. Geterera we. Riu ni ndenda katakati ka miko mwena yothe na maruo maya ri. Tuingire therapy. Na andu aitu ma smile too. Yeah. And I pray that God can make this smile permanent. Yes. You know, kuri maundu ma discourage ga mundu. Ndathire go hende mwe. Yes. Tugithi kuoya visa. Ndathi kuoya visa ya US. Yes. Na haria tuoya twathiite kuoya ni haguko metagwo andu aya Kuria ya G4S. Yes. Na kai gwetagwo atia? Virgin. Yes. Ito Virgin. Village Market. Yeah. Yes. Muthuri omwere agitumura mundu mathikiragia mundu gutumurira hau basha atumura akirara passport yake kana ni aheo visa ya US hare gigiri ya US embassy. Yes. Tukaru embassy hasa riu mathia haha VSL Village Market hau okay. kwa andu anya acio kora G4S something ni kuria gutigaga nyamu icio cia visa application center whatever. Yes. Atumurare ni ndia tumurite yakwa ni ndamakaga ndigakorwo ndinona munyaka na ni ndaigua ni nguigua ndi discouraged. Atumura ke mutumia onge akiuria ke mundu aratumurira haha agitumura yake ari nayo ndandariria gicokania muthurire arora passport ma agikena agitheka nginya theke arore tukinyeka ngimwira sa yani sa kwani yes. It's breaking news. Umebarikiwa. Breaking news. Tugithia na therapy. Mugomo wa matatu wasitishwa. Okay. Ni togo siku. We ni nabii. Ni ukumenyete he nyugwira rugwo. Acio na riu makiaria hau microphone-ini ri. Nona riu uria mathekete. Guturi tani na kanyamu. Na na ndiwe niki tutarona uria witu uraritie ira ni haha. Kana ni uyu. No we. Uria tie. Okay. Riu ri maguta maitu ri ni magurwo. Aya. O rimwe ni magurwo. Nike tweterere maitu ma miri. Wow. Riu ri. Wow. Ngukwira ka muthuri uyu ri wakenete uyu ri. Arorete passport yake giciria ni aheo. Ngimwira sa. Hey, thank you. Thanks to God. Congratulations. Akijiria niki? Ngimwira you have given your visa. Akija atina ni malega heka ratathi mekagira mundu gatune ka pink ngiona kitu it's the blue or pink kinyoni ka pink ngiona ora meka kimuria na umefurahia sana aja yes tondu ni ndirathia America ndikurwara kana gwetha muka kana gwetha githomo ndathie gucera ndaguthie gucera na ndina maundu mangi makwa ndendeka ndikuigua ndiguthie na ngiandu angi makora marenda thi riu nie ningire nie visa hari nie ri is neither here nor there is not live akijuria tiriri. Wow. Na ari muhonoku we ngira muluya akijira ni tigiti uri ingiaga ri ndakare no wa matuini. Wow. Ngiro na mundu mukenuma ngiciria ndore yakwa onani ngihingura ngikora nani ndire ngigaria guthekai gukirema kirira ma ndazirukire gukikira supermarket ngigweta kuguruka ngiuma ta imagine kinya ndaumagira ha exit ngigweta ngurira ngithi ngari ngioya ngari ngikuruka haro isabo ngirukamia handu ero-ini ngikomia giti ngija kuria Ngai atiriri Ngai no ujike uguo ngigwa cyane uguo niguo Stacy karaiguire ma kaimwe ya UK munegwa uru wathinekania tigatire na muthuri ngiuria Ngai kabane kakarugire kari baba tondu baba no mundurume niwe maundu mangi mandu atigana no mega tondu gwitu Ngai ni agitumire tuhinyiririke maingira kwa menda nao ndekara hau ngihurira muhunjia ungi murata wakwa akijira weha akijira ndimukore mwiki ngimura ndi kwenda maundu mau ndimurakaru muno
ngimuna ndirigwa nginya ta ingitwara ngari iko kumihurithia akijare kejuke tugitungana hu kasarani hari mutumia murata witu ari karafu hau handu hari tumavuri andu maikaraga nja ngikara hau aigoka akinjira atiri ni visa urenda one therapy. When therapy comes, when you find a way to be happy, ona we muturie ngoro, it is always a blessing. Kada yanjiri atiri na muhujorega gukua akinjira itho kathi ikiri ukiu iki ngemurana manyima akijama ne ngai watuma na uria tungika ri riu ngurera ne ngai watuma ri ngemura ajirite ndajite kunjira ati niguo ngai ekwendaka ngemura biblia ugaga ati theno ne ya ngai na indo iria ciothe iri kuo guti mundu ngigirio guthia handu riu tondu ni gwa ngai akijira ke ngwira mundu witu ithe wa ndokathi ni tuguthie matuini in a minute tondu mwathani no acoke na tuingira kuu nie nawe ugathikiria ngukwira twambe tucine bara icio na tunyamu twa swipstick charity swipstick tutorogwa bara tumari no tumenya tutora town charity swipstick tunyamu tudhunu ati kuu guothe tudhunu tuothe twa matuini twa charity ngimuni tone gukoragwo akija kiri bara icio tugathokia ciothe na ngai atue mbere tuthuki kugwa kiguothe ati tigo go bara cia thahabu ugaga aratwakira thahabu icio tugakura ciothe tugikagiria ria methi ati ona kuu matuini gukira gutire kwaingira mundu moru ati mahonana na mundu mutimona mundu moru neni gagutongoria tugakuraga na gucina na kekisho tuega tukarera murwa ngai tuciake kuthi guothe ngemuria riu tugeka uguo ku akiritha ici ndenda gwitana tugutuke kuina itha ithu ari itha wa ndroka thire ke ngwirore tugwika matuini mau ona turogamia project ya gutwara andu ku ino ni ndemanire na gutheka tondi ndaiguo no ari areka nginya guoko u nini kari kikoro matuini kiu tuguthie riu tutane thabu icio cia baba icio ati njira cia thabu ni thabu ngikoro ta njira inini itari kindu muhuko na itari visa icio no ana tuthie maginya ngiona ta tuguthie muhuko ugakore thabu imagine ndemanire na gutheka ngitheka undu nginya onire ati 1 minute Muthoni akiona unie ule wa jana amecheka leo breaking news amefurahishwa with all due respect. Sasa hata ni masies wanafanya kichwa hivi with all due respect wameitikia it's okay leka tu the family ona nitothekiona hivi no utumie na ithu tuthima twini o muthi bani na kugutire matatu aro sawa tukithokia ki mood I don't remember kurakara nimekuwa uru but what I'm telling them find joy ati nginya muthuri ucio ajiriri oguo ndakenire on ndiarikanire kwibisa daimo and let alone riu ndakuririkania ka episode ni ndajirie kwiyuria atiri let alone hinda inene mahorie riu ni twamona mahorie what can make me happy when the walls are dull when the roads are tears when the trees are just noisy nginya nyoni iria ciorahũraga mundu kiroko itiraina turwimbo when the pocket is not speaking when the body is becoming difficult how can I be happy muthuri uria ni angenirie muno mundu guthekio ni kuimwo visa athekaga kiuga go ti undu I learned ignore anything that happens na ndukame value number one kire giothe waruci thank you for this no wana thimu teno ingiura njoke gutarate ngiri cigana ciora for real yokuguruka mutumia angiura wajie gutara no avari iriku ni ugukua na niguo muthambitie ungikuithia mwana ucoke utare githomo arari nakio kana nyamwira tutaka mgugu ciaro mwana emugi IQ yake iguru intelligence no agirire kurora value yo wega no ndukameke hindi ogwithina na tumia makuaga no ndo amuthuri gukua kanja kuga reitha wangania aikoitha wangania huko ndari na kina tungiathi kuna ingiaria mukamuna ingiatorohana tungiathi gicagi tungire ha rira wanja kuvario kiria gikuo ndingiatunywa migunda when you start valuing kiria gikuo wona uria kiari kia bata gikuo ri
nigigukugira wow yeah. wow nigigukugira ungikorwo kwenda guthii America kana uguo Teresa enda guthii ku neno ni visa ya imano angiona wega wa UK we munene muno no ne rukendo rwa ndeke rwa kurwo rwega muno nigikumuraga nigikukuria na reke ngwire thino tondu ngwirire nitukurugamia issue ya kirumi nginya uri coka I want to come back there na tutindike wega but now I want to tell people kiria giothe gikoragwo thino ri giokire ri nigithiaga right yeah ugithoma thiini wa mathundo maria mathuthomithirwe mwarimu ona tugithomithio science ngwiri ni tweritwo ati hindi ria kura move ri ona he mwarimu ndirikanaga twamwitaga thukuru Amoeba ni kiugo Amoeba Amoeba igunyo iria riu gwitege twa Amoeba guku chiko magista amibas no riu ni tugwete gigwitu Amoeba uria twagwetaga kuringana na rimu uria twari nao na asenti yao mwarimu cio twiraga atwirire atiriri agituthomithia Amoeba atwirire Amoeba moves koja nijo mwiri twitaga wa ngoi kona thikiriire no aririkane akiuga Amoeba moves by means of arms. No rikana hau. No rikana kiondo kiu gathemba. Gatho bithigina ri mocia maundu mau. Ati Amoeba moves by means of arms. Agitura atiriri, ona kurunya mwino ndiri maguru, ndiri moko na mutwe na hia na ndu, it moves. It moves. Right. So whatever is existing moves. Haya. Agitira mbere gitura atiriri. When energy when work or no is moving, when energy is moving, work is done. To kia kunyitani kia rauga. No tondu wori mwa kirathire handu hakunyitana giro Amoeba no rithiaga no ricekaga niwe twaigirire ritwa atukija kumwita Amoeba ona kimushku twa Amoeba nio niki igirai handu cio Amoeba ni akinya Amoeba aturu no wiki no rucine ni Amoeba now but the demo thuri na ndaigira in field ya counseling I started knowing how energy causes how work makes energy move how Amoeba can move gyoka kumenya horo wa kurikira na the na kwambata na iguru you know the buoyancy issue icio then I came to know hari ndu ingi mwarimu atajirire ngithie wito kwi macakaya itura ri muthuri umwaragia ecemani wa mathiko maitura na no nyende gukwira ngai nyendeithege na memory nenge muno nikio ndumecirika ndu ameka igena rimwe it's because my head keeps a lot muthuri cia rugama tondu kwari na kabunjo kanini itura ga mbeca cia mathiko na akirugama akiuga ona akeri ambiri na kuga gutire ruhuho ruhurutanaga rukaga karagara rukuaya agicoka kiuga na karagara nini ndiamenyire niki arenda kuga toino kama mingi muria niki itha wangania kugaga ekuga ruhu ruhurutanaga rutiaga karagara rukuya karagara ni njui tumahuti turia tugwite twa bembe kana twa miti no ruhu rwahurutanari something happens mami akijire niguo kugaga ngianjia guikara thi ngiteaniria ukuru-ini wakwa handira machuira ri I started bringing those things ati mwarimu anjirite Amoeba moves na githi tikiciranaga mibas na igakorwo na iraria mundu haya ta imagine tisho ci muoyo kana ina kalai fulani kana imagine mu mahuti ma muti matire muoyo matiri hagia matire inioro ati they also move ni undu wa ruhuho can move gioka githomithio ringi ni mundu gwitwo Dr. Sharago tukiaria muthenya ogwo nenda thiara gwithoma githungu literature gwake githuraini akihota kunyonithia atiriri nyamu iria ciothe iciaraga ti ciothe ikoragwo na time ya sex ti ciothe iconceivaga na hari undu ndenda kwira andu manyite cigo ici nini muno kando na mau mangĩ ma maguta na mariku ongerera gaka nĩ ngũcoka ngũnyitithanie tuothe turehane hamwe tondu ndi mundu wa philosophy mwarimu ucio njira atiriri ona ndiu kana teacher Sharago na twarigita arĩ oka joke Dr. Sharago akijira atiriri ti nyamu ciothe iria ti ndo ciothe iria ciaraga ibataraga sex akijira mukondori wi handuri no uciarithie mikondo kilomita 2 ala kilomita 2 miena ena ibaga ruho south north mukondovea omwe wi haha nona tu hada metha-ini ino no uciarithie nginya Banga-ini na Westland na Nyayo Stadium no ciarithie nginya na Kiambu wi haha ngiuria mwarimu how akindirikania tuthomaga horo wa miti na nyamu twetaga pollen grains etiguo na stigma na ikerwa atiriri beberi
maundu mara Bobe ikaga ti maundu mega tondu Bebe ara ihari igeka muthuka iyo nyene igaita kimira grains ita kimira karekereria pollen grains mathango-ini hatio hena stigma hau itiho iguitirira kiria renda niwe riu Bebe ni masturbation tunyitire masturbation tuigwe keikare bako ni kura Bebe niyo yetungata niyo yehe ciana yo atimo mundurume that is one nigetha andu mamenye kwi maundu Ngai aciarithagia momenyewe that is not I was saying at masturbation I wanted gwenda kunyita maciria maku you see by that no niyo yetungata no hari kungiuka ruhuho ri no rurute pore-ini icio ikugwaga hario ithie Bebe cia kilomita 1 oiro cio rutu ni ruhuho okona kwanyu mutire muhanda mukondo wa njamba no iraciara. That one, after those news, I will come strong in the home stretch. Very good. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayo ka mũingĩ. Oma wĩigĩrĩrĩku no camba. Omugomo wa matatu ni warugamio kwa ihinda ria kiumia kimwe. OCS wa ceceni ya borithi ya Central ni ikitio ngono. Giceceni no kiria kimwe gia kameme kayo ka muingi. Maya ni mohoro ma thaa 7 ni cia mĩaraho na ũratwamũkĩra na njĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma nyũmba-inĩ ya DSM Place. Uri mwega, njĩtagwo Dan Wainaina. Tukwambĩrĩria na marĩa marakunũka na nĩ atĩ mũgomo wa ngari cia ũkui wa mũingĩ nĩ warũgamio kwa ihinda rĩa kiumia kimwe. Nĩ atĩ marĩa marakunũka nĩ atĩ mũgomo wa ngari cia ũkui wa mũingĩ nĩ warũgamio kwa ihinda rĩa kiumia kimwe. Rĩanĩrĩra rĩrĩ rĩauma ndagĩka nini hĩtũku kuma kũrĩ Minister wa ũgitĩri wa bũrũri nĩwe Onesmus Kipchumba Murkomen na ekwaragia na anyiti atemi a rũhonge rũu rwa ũkui wa mũingĩ. Nĩ tũthikĩrĩrie marĩa marung'o. Following a consultation meeting this morning between the government and the representatives, it was agreed that that there was need for negotiations between the government and the stakeholders at a high level, and that those negotiations must be undertaken within the next 1 week. That in the interceding period between now and Tuesday 26th May of 2026, that the strike that is ongoing is suspended for a period of 1 week to provide an avenue for consultation, negotiation between the government and the stakeholders. The public transport sector stakeholders also condemned incidences of violence and destruction witnessed yesterday in some parts of the country and completely dissociate themselves from them. And they are not part and parcel of any kind of violence that happened. The government remains fully committed to addressing concerns raised by Kenyans at all times and calls for peaceful and legal means for airing the various grievances. And to confirm that this was fully agreed by all the members, I'd like to call Mr. Mukabane. There will be three colleagues who are in the meeting who will say a few words of confirmation of this statement before Waziri Wandai can close for us this press conference. Thank you, members of the press. We first would like to apologize to our customers who have been inconvenienced by the strike that was inevitable. Two, it is true that we have had serious consultations from yesterday, and today we have just had a breakthrough, not because negotiations are chance. So we are waiting for negotiations at the high level, but we would like to let the customers and those who we work with understand. Nikuga ati thirikari no iguthie na mbere na
ya borithi ya Central guku Nairobi Dishen Angoya nĩaikĩtio ngono akĩrĩkana atĩ nĩararekereirie andũ mahinga 68 kuma cero arĩa maraikĩtio ngono mũthĩ wa ira hĩndĩ ya mũgomo na mĩrũrũngano ya gũtetia thirikari igũrũ rĩgiĩ thogora wa maguta. Kũringana na ndũmĩrĩri ya borithi ĩrĩa yonetwo nĩ Kameme Kayũ ka Mũingĩ, OCS Angoya gũthitangwo na mahĩtia ma ũhũthĩri mũru wa wabici na njĩra ya kũrekereria ekwĩrwo acio arĩa maraikĩtio na mahĩtia ngũrani hĩndĩ ya mũgomo ũcio. Umuteteri wa ihoto cia mũingĩ niwe Boniface Mwangi nĩanyitanĩire na mawakiri a LSK gũkũmithia ikinya rĩa gũikio ngono kwa afitha ũcio wa borithi. Nasema kwamba kenda kotini tunamtolea bond, tutampigania na polisi wote Kenya mzima. Usifuate sheria ambayo si halali. You can disobey illegal orders and Kenyans will defend you. So we have solidarity with the OCS. We'll pay his legal fees, we'll support him. And if he's fired, Kenyans will hire him. So from today, he's ours. Si ni kweli? Huyo askari sasa ni wetu. Si wa Murkomen ama Kanja ni wetu. Na askari wote Kenya mzima. Usipige wa Kenya. Wa Kenya wanawaunga polisi mikono, wapewe mshahara mzuri na wapache kukua wa Kenya. That's why we're here in solidarity with Dishon. Ana makosa. So nao mawakiri a LSK mehĩtĩte kũrũgamĩrĩra OCS Angoya makiuga atĩ arĩa maraikirio ngono nĩ maabitha borithi mothe wa ira matirarĩ na mahĩtio mothe. Titus Mahanu, I am also an advocate of the High Court of Kenya. The OCS is the officer commanding police station. He takes instructions from no one. He takes instructions from the law. So obviously, if at all he has violated any police code of conduct, then that becomes a disciplinary issue. We are surprised that he is being arrested and tried and being dragged through the criminal justice system. But one thing we want to assure Kenyans is that there is a plethora of lawyers, including myself, who have put themselves out there to represent any person who stands with the law, including this OCS. Na ngĩgũcokerera riboti ĩrĩa nyambĩrĩirie nayo nĩ atĩ mũgomo wa ngari cia ũkui wa mũingĩ nĩ warĩkia kũrũgamio no nĩ kwa ihinda rĩa kiumia kĩmwe, na rĩrĩ nĩ rĩanĩrĩra rĩa minista wa ũgitĩri wa mũingĩ niwe Onesmus Kipchumba Murkomen thutha wa kwaranĩria na anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa ngari cia ũkui wa mũingĩ. Mangĩ mohoro ciahanda thaa 8 njĩtagwo Dan Wainaina. Orugi mukaru ukireherwo ni Indomie. Njĩtagwo Chef Gathemba the Tea Master na ũmũthĩ ndĩrenda tũruge Indomie na ndĩrenda tũrĩanĩrie na minced meat. Wa mbere ũrabatara gũkorwo na minced meat, ũkorwo na gĩtũngũrũ, ũkorwo na nyanya na kĩndũ kĩngĩ hihi ũngĩenda kuongerera thĩinĩ wa nyama yaku, na ũcoke nĩ wabatara gũkorwo na Indomie bagiti 1-2 kũringana na ũrakĩrugĩra andũ aigana. Kumania na hau hagĩra maĩ, wona macamuka ĩkĩra Indomie mehe ndagĩka 3-4 nginya cihie, ndũkareke ci overcook itigakorwo ihana ngima, cirute ciĩkĩre harĩa ũgũciĩkĩra nĩgetha cikorwo cigĩtatia maĩ kahora kahora nĩgetha itikanyitane na itikome. Warĩkia ũguo oya thaburia yaku tinangia gĩtũngũrũ kĩmwaki-inĩ rĩ, reke kĩhĩe, ĩkĩra nyanya, koroga nginya ihĩe. Rĩu oya minced meat yaku mĩkĩre, ũmĩkoroge kahora kahora, ũmĩhe kahinda nginya ihĩe wega. No wĩkĩre gathubu kanini ũngĩenda. Warora wona nyama yaku nĩ yahĩa kana minced meat nĩ yahĩa, rĩu oya Indomie ĩrĩa ũkũrugĩte mĩkĩre thĩinĩ wa nyama, mĩkoroge wega nginya ciguane. Warĩkia ũguo rĩu oya kadania katinangie wega, kanyite wega ũguo, arabu ũtakĩrie kũu mbari, ũcoke rĩu ũserve kana ũserve ũrĩa mwĩnao ũrĩa wendete. Mũikare hau mũrĩe kahora mũgĩthikagĩria Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Kaĩ mwendaga atĩa? Indomie mautam. Orugi mukaru wareherwo ni Indomie. Cerera nduka ĩrĩa ĩgũkuhĩrĩirie ũgũre Indomie. Right. Ũraigua ũrerwo atĩrĩrĩ tũtirĩ na ndawa icio mũthĩ. Amba wĩinũke ũka thutha wa kiumia kĩmwe rĩ, ndũgakorwo ũkuĩte rĩ, tũgakũrigita tondũ cindano ĩyo ya gũkũtheca nĩgetha tuone ũrĩa mũthiũri waku ikaire rĩ, tũtirĩ nayo for now. Rĩu wambe wĩinũke for 1 week. Wacoka thutha wa wiki ĩmwe rĩ, wakorwo ũrĩ muoyo nĩ ũgakora no tũnyitanĩrie ciothe, no twĩke chemo, twĩke radiotherapy, ona no twĩke laser na endoscopy.
na colonoscopy thutha wiki imwe nigetha koretwo consultant na madagitari manene guku wakora madagitari macio ri tuona tungiguteithia na ndakora wakora madagitari macio ri no nyite guku na wira gaka gaku kirai ukanjita ng'ang'a ndo ngimakora gutigirira ni quality na ire na standard ya iguru riu ni tukugeneire we muikari wa Nyandarua County tukureheire irio citu na iheo mama na tukugeneire ta oro muthenya wa Tuesday tucemanie Mairoinya naguo muthenya wa Wednesday Olkalao na Engineer Thursday tucemanie wa Njohi muthenya wa Furahi Day Nyahururu Saturday tugacemania Olkalao naguo muthenya wa Sunday na Engineer na wa Njohi muremi wa mahiu wagora irio cia Nice Choice Animal Feed tugakumagari na mutu wa Nice Extra Premium nitucemanie Nice Choice Animal Feed thiri yaku we muremi maundu-ini mothe siri ni Nice kosa uchekwe Muthikabura katuria kabagara muthikabura njira ona ndukindathire ndwino ndiraikara ngamaka riu na riu kuringana haha njire gote muikamba ucio ti mwega na mweni njira ngugeithie ate muikamba mwenzake ucio ni muikamba mwenzangu mweni njira salimia huyu mukamba mwenzangu mweni andu aya ni mari nyoni oro maranjira ati na muikamba marugo muikamba no aratwirite ira kuria gutingiragwo na ndege uguo oragwetete ha gutire ndege cithia kuu Baku twikite atiriri reke turie kabagara tondu ni uhoro uria mwega muno thaa ici kwa ndagika ino reke turire kabagara nigetha ngienda hinya wa gucoka na baithikiri yakwa niä magoka na baithikiri with all due respect kurugama na solidarity niä ngekira gaikia kuma umoja na wina ngari na ndina ngari ni solidarity tondu ni product ya matatu yes he was a conductor yes for 7 years yes agatiga ngari yake njega agacocera gaia na agethambira guku githaka ethambire githaka tondu ire ndiramwiria woka nayo ringi no nginya ethambe ona korwo ni solidarity ndandikirwo message thenya cio ndigukihohitanie guku rathita cio tuko na ubebero lon in solidarity imagine osia jigweta oru ati ndukaigue uru nguhetukana na matatu ngeikuruka ndukaigue uru aca tiga baiki guku ona ti uguo ona wero ndukaigue uru tondu watwira tutigane na maundu macio mataratukenia mau mataratukenia ri tuignore value yamo ignore the value yes they are so valuable you know even having a mother like I had na ni wira twari tuku na mami muno kwa gwake ri ni kungiathire nani ni kungiathire nani muno 100 igana ko igana tondu wa gwetha kuririkana kindu gitagwo supporting energy supporting system iyo yehera value iyo ri it can be a mother of depression riu na wandu arothe mehereirwo ni maundu tondu ndi handi mwarimu na ni therapist for now nira ningi na ndenda gutherapeutic one ndithi he mundu ungi kana thikiriria ria ngimoka na ni uragera thimu ngakuhe horo gakena muno gakena muno na ndero ngugithi ni bray my son he's good BBT yako poa BBT na window na mwingine anasema anaenda window he's good and he's a blessed boy and you know I love him so much thank you oh yes riu ri mundu gutwo Timasta wa solidarity solidarity forever nanja that's the difference wewe uko solidarity empty na kwe mahona na kuthigina njela yothe na kuna wale wako solidarity kwa chopa na kwa kali makahari akumana na kapangaini roga kuhiana atia agioka guku kali makauma agigaithagia rata no ndirikana ku hindi twi thukuru twahoyaga mwarimu arware
nigetha lesson ni ndikana thina mbere kama ngai Miss Wanjiru tangithiarage kukira rucini na malaria tutikana thome nyamwe ino koje ithuĩ twathoma home science yajikaragira ngai wanduga mangai Miss Wanjiru katangiuka hau nĩho andũ marĩ na Mr. Kamiru mangai Mr. Kamiru ucio ndakanoke thukuru rĩu nĩho rĩu ũyũ arĩ raria ngai kotangiwa matatu ciothe ikauruke matu-inĩ matutuka tutangĩhurũka matu-inĩ tene na tene. Where are you going to hide your face? Oh my! With the yoke on your face? Oh my! Now, let me tell you, maundu maria mari hori mauma magĩho na rĩu werĩ niĩ ndagũkora wĩ mũndũ mũtindĩke nyuma mũtindĩke mũno tondũ horo ũyũ wa Wanjikũ nĩ ndĩũtĩkaga very serious. Ona ũkaigua nawe kaba ũkĩathire celibacy. Ona nĩ kaigua kaba ingĩathire celibacy tondũ maũndũ mamwe njagaga gwĩka rĩmwe nĩ nginya nĩ ũndũ wa mwana wakwa nĩ ingĩkũrutĩte nguo tũgaringithia thĩ no mwana wakwa nĩ akinyĩte mĩaka ya gũkorwo mĩtambo-inĩ no rĩo ũreringithanĩria rĩ magũgũtiga matawa-inĩ biru ĩmwe tu mũthikabu mũnene njokererie Kiambu County. Yes. Kiambu County nĩ maramenyithia we mũikari wa Kiambu we wĩna ng'ũndũ kũu Kiambu na ndũkoretwo ũkĩrĩha marĩhi ma igoti ũkahũrwo ndoco na interest rĩu nĩ wehereirio indo icio ciothe nĩ wehereirio ndoco wekĩrwo bata kũrĩha no kũrĩha thirĩ ũrĩa wĩnaguo na nĩ by 31st ya mweri ũyũ tũrĩ wĩkinye kũrĩa ofici cia kaunti ya Kiambu nĩgetha ũmanye ndeto makĩria. Dr. Kimani Wamatangi, making Kiambu great again. All right. You're way good. Nikomboka, sola imewaka man. Shughuli mingi na niko chuo daro mshipi man. Shughuli mingi so basi na naitaka kukarada kwa rodi ati assignments ni nyingi check flavor ni mbili electric pineapple na lemon assignments ni nyingi check flavor ni mbili electric pineapple na lemon Ule fundi na nĩrenda kuongerera faida ũgĩ na ũmenyo wĩra-inĩ waku. Kidani Fundi Forum and Workshop nĩwe yetereire. Ĩno nĩ platform ya mwanya ĩrĩa ĩgũgũteithĩrĩria kuongerera ũgĩ gwata faida wĩra-inĩ waku. Kũhetũkĩra Kidani Fundi Forum nĩ ũkũhota gwĩkĩra mabati ta ngũthi, ũhotage kũmenya kĩrĩa customer aku mabataire o ũndũ ũmwe no ũrĩa ũbatiĩ kũrĩhia. Ningĩ ũkahota kũmenya mĩeke ĩrĩa ĩrĩ kuo ya mawĩra. Na nĩkĩo tarĩki 15 Kidani Fundi Forum ĩgakorwo kũrĩa Kidani Mabati Factory Eastern Bypass hakuhĩ na RFH Hospital kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ nginya thaa 6. Kwĩyandĩkithia hũra 0709 118 300. Ririkana wetie mabati kuma gwa Kidani Mabati, delivery ni free. Ũrĩhaga 50% deposit ũkarĩkia mabati makinya. Wĩthemane na tũrĩa nĩme hĩndĩ ĩrĩa ũkũrĩha. Hũthĩra pay bill 22211 account number 158482. Wero witũ Ngai nĩ atũteithagia mũno mũthikabu. You know you're a journalist. Yes. Once a journalist, always a journalist. Always a journalist. Tondũ mũthĩ ũgũkĩra woerere matatũ rũciũ ũkĩre woerere andũ boda boda woerere andũ a thoko woerere andũ a makanitha-inĩ woerere mathibitarĩ woerere arimũ no ithuĩ tũtigagwo mũtaro marĩthiĩ mateũngane kũrĩa magũtũngana na mũndũ ũrĩa wĩigire muoyo wake harĩa mbere agĩtetera andũ acio nĩ the fourth estate na tũmeme tuothe no ndũ ũcio maticokaga kũririkana na such is life no na ithuĩ Ngai agakorwo tũhete thayũ mũingĩ mũno ona gwathongoma na tugaga ithuĩ tũrĩa Ngai na riũa na tũgũthiĩ na mbere kuga na tũgũthiĩ na mbere kwaria ũgĩthiaga ũkarĩrĩria andũ agĩkombo na he andũ metwo makauga ĩhĩ nĩ tũretĩkĩrire gũthario atĩ nĩ tũgwakĩrwo nginya ina swimming ona rĩu rĩ tondũ niĩ nĩ wakorwo waria ũhoro ũcio rĩ ũgetetera mũndũ waiyũkura agathiĩ akauga ĩhĩ nĩ ndetĩkĩra imagine ukaigua uteteire family akauga ona ti kũrathwo arathirwo nĩ twerwo nĩ njohi aiyĩte rĩu ithuĩ tũkoragwo ũguo tũrĩa Ngai na Ngai nĩ atwĩkaga wega he kaũndũ ingĩenda gũkwĩra ũhoro-inĩ ũyũ and we are doing good tondũ that is what on the table ũhoro ũrathirũka gũkũ rĩera-inĩ na mativi na thimũ-inĩ na andũ aingĩ nĩ marenda kũigua ona twĩ mwena ũrĩkũ kana what so take hĩndĩ ĩmwe rĩ rĩrĩa maũndũ maya makinya rĩ andũ nĩ magayũkanganagio nĩ tũmaũndũ tarĩ na kũrĩa tũrĩ na hĩndĩ ĩyo andũ marigwo nĩ mbara yao yuma harĩ nĩ matukanagĩrwo tondũ tarĩu angĩkorwo ũhoro wa matatũ rĩ na kana tuge kĩndũ ta ndithũrũ rĩ nĩwe nyitĩrĩire economy ya bũrũri ũyũ mũno
tondu andu aingi ni aria matare ngari personal oya na ngari nini itikuaga andu tiga Uber ngari cia diesel ikuaga andu personal yes kana Uber riu na taxi no ngari iria irutaga wira ni matatu na rori na bathi ona gikari giki kira githia SGR na guku githi tokia diesel yes now magana ma andu me mucii wa mbere economy ni iragwa na makiri no hatire bata wa tutinde toro taira tarugo ni ndirakora thukuru ya driving na gukue ciana tarutare ni ri gukorwo senator ena thukuru ya driving ri all over topaz driving tucoke tukorwo kwandikitwo andu ta makiria maigana ria kindu me muciothe na riu thaa ici ri haria mugwetereire ituika ri yes ni hakinyira handu horota wathira na watoro wiki imwe mbere na mutino hana haki ni ta kwirwa atiriri ngurute thakame kana kanyama ndware thieta gathimwo nigetha ngakwira thutha wa mweri ni urwarite ku gutire kindu gitocha ta kiu right ona kaba pregnancy biopsy kaba pregnancy na ndurani ndagitari no kanyama gakarehe ati weterere wiki igiri gathimwo wiki icio igiri mundu akorwo ahinjite agathira is it cancerous iyo weterere kiugo kiu yes now this is where we are ati andu aitu ni tuguthi wiki ingi imwe tondu atongoria matatu mari uria maria na meka no ithua ya ngiri tu dependaga na andu aria mandikitwo wira na maturaga wira-ini na matari na matatu ri where are they where is life koguo ni no njuge one day ni ndire mutete muno ndire muteti for now na ndi muteti muno not for now tondu ndi wira-ini uria ndiraruta ni no nyende gucirikiana na andu aria angi na njira itonga atiriri itonga tigai guteterwo ni atheni mahiga maya ona magitwo barati itonga citaga aca ni andu aria matari mari ahuthu yes na nduri wona mundu rungie na Mercedes kana Pajero kana Prado kana Range Rover era-ini ni yakura they don't vote they matikagia maraga roshini ona tio maandamanaga ndio na ticiana ciao ciuragagwo ona macokaga magathie makoya wine and spirit mundu akoya Hennessy agaiga nyumba aga wine akanywa spirit tone wine and spirit waga wine oya spirit ekire to gira thine na gekiro maini maratheruka oya mundu chainuka na spirit agaikara nyumba taraire ngiaciumire cikie kura na ihoro rithathi maandamano ngiacio cikie kura ithure we ona ndui ni kiki guthura nago haya ngiaci ciage gukena ciumire ocio ciuragwo cihurwo na hatire mundu wina hoti ona wa miario nikio ni nguga atiriri he maundu magire guikara makiroragwo andu aria me kindu na professionals itikiraga itumiraga ona ithu mundu uyu no hotekeke tongiumira ona ithu undu no hotekeke aikora he mundu wandikite wira na ndanoka ndu wa mugomo ndukamubute tondu kiu nikio ndumetigagira kabathi maguru to mundu ucio menyendire kwini kuingatwo ageagwo ni straight bullet ahuragwo ni so when Kenyans will have their stand na turugame tugo kuni go turenda tuhure wiki imwe tugie na njira na I support you heri itonga cikuhurire ikanjira ni ukinyite miena yo ya rogogo you know I was going for my Canadian interview aramakio ni embassy ate Canadian interview todo cruise yo Canadian ndagioka gwake kana ti muhiki ni Canada embassy gunyite ni muhiki wetwa Canadian ate ni athikurora gwine Canadian ndo agithiwe no riu kwina sama ni marabatara kuingira meri they have nothing what we do maingire meri ni reke ngwire ni ndonjuragirie kana he mundu wakwa wa tukutuku ingetuma marorere kana he mundu wakwa tondu kure matiro ya thimu oi ndaigwira wanjikutha ndari tauni jamu-ini na ndari na ngari yaguritwo ndagura kari kahinda we na hindi kwari kwega mundu wa matatu ri na hari kajamu ka matatu ri ngihinya honi mwakinyonia njoke mwena uyu agiakiuma na muno akinjira inyona ni nyomo theni ya bururi uyu murite bururi ugathira we tigithia ingoma ngirigwo ngai ngirora kinya bururi ndite ha ndamenya ndi mwana wao na nyumite ha gwitu ku utakire kinya tairi yako garagario ni kihi na mubara wale wa cuma akorengwo dramu atete ithu twarire ngi-understand atiriri andu acio marona ta wi kindu ri meciriga ni nyumuire kamwanio ugu ni tahageire karathi ni hageire gap gakunania we muru na kire gigutuma tuona gwaguo nginya wono na ngari teyo kerwo gwari we don't join them when they are agitating for any freedom when they are getting tear gassed we are not with them no ne moruga tere ni matindike biu
nä manä muno kå u nä manä rä u rä nä getha kwagä å kä rora watho wa thirikari watho wa Kenya wa borithi rä må thigari o wothe nä arä kä hoto gä a kå rekera ena hoti within jurisdictions ciake akå rekera å inå ke na ndokaneke å guo rä ngä ndigå cira å cieci wa central nä må gå rå ki he's a police officer akirekereria ndaumire o uguo nyumba gituika UCS na gereire wakira maingi no ndangĩkinya level yo atagereire na experience na gĩtũmi gĩa gũthitũrwo rĩ no kwenderio guoya ma UCS mangĩ metigire nigetha magiragia andũ gwĩka ũrĩa mekwenda no kũnyitwo na atĩa rĩ he's a trained officer hau akĩruta wĩra ndarĩ kĩrĩ imwe rekire ti bangi arahĩtũkirie ti drugs koguo ni nani na gĩtĩo gĩakwa nengo instruct mawakili makwa that is my lawyers to handle that Mheshimiwa Jakoya yeah he is my lawyer arore horo cio Ndegwa Njiru is my lawyer niko guoyo hiyo na tondu wakili kama kakuga I am under instructions riu nani nda instruct well done Ndegwa Njiru na wakili wa Jakoya to go and make sure that man is out na acoke wĩra-inĩ wake kana promote mo nĩ ekĩte akenya wega kũrekereria andũ acio tikai marekĩte no crime andũ no maroragwo muthenya na tũtirĩ twanyita ona ũmwe arĩa macinire kanitha arĩa maracinire maikagia tianga arĩa maracinire mũtumia ũcio wa maracine mũirĩtu wa tatu tianyite andũ arĩa macinire moragire na magĩthika andũ na gũkũ ciana andũ marutagwo mena nguo ndune so I don't think we are taking a good route nĩ tũgũthiĩ ũru when we keep moving that way twathi tũrathigari citũ kana tũmonie marutage wĩra wa waganu rĩ mũthigari ũrarathire mũndũ ira nĩ mũnyite we thigari cio itiko na ningĩ no mũthigari cio angĩnyitwo nĩkĩ ararĩ wĩra wake na instruction iria hetwo maybe they were told to go to kill na tondũ he thigari irarũgamĩrĩra kĩhoto wakiri ũcio ndia OCS should go to a gaja or something muthuri ucio no kuona hihi ne order ciararegire iria ateka wathondera gwatenete watho wa borithi ugagate do first do then ate uke urie baadaye do first urie baadaye acha thikũ ici ni maanjĩria ni mathomire ate ukirwo urathe mamu wanyu ndukiuga tu uyu ni muteu ate ni urathe ucoke uke urie atiriri ndamuratha niki thogora mamu wanyu ndathi papa ucoke uke urie kwaratha thigari iria cikuo ni andu athomu ni ciathomire itioyaga watho ni moe watho tari mwega ni kaba nyinuke ngaga kuruta wĩra nyinuke no nyinuke na gĩtĩo nao ni kwenda kuhutia handu hanini muno hanini ndaika ithathatu first second team second Samuel na guthuke hau na arua na nä njå ä wä mwega må no kå guthå nĩgetha hote andå aya andå aya må thä nä makumicä te tå thiä dipa må no no nä ndärona nä kå gakaire hanini na nä kwega message iria ndärona na gå kå nja no cia kå njå rie kana no tå gå cokia thukuru na rä u rä ngai no gä tå he akorwo topazi no ä gå coka nä tå kuona maguta mangä mä cokia ona gå thi kanitha ngai ro tä teithia atä må ndå å ranjä ra wä tagwo Danieli wa Kenya muthuri murata wakwa aranjira andu me kindu muhuko maundu maya matimoy itonga itu ni kirathi na mbere ni iragio na uyu niguo thina uriko tuturia Kenya tona aria makaumira guikia kura no aya amagana meri tugengania na 50 aya moyo horo ni mathengeire fiu na tugukimaka muno Evangelist Kenya ti arauga ati kuma 13 June tugakorwo Nottingham riu haha ni hakwa riu nani nyambe njuke wendo na wendo festival na maya mama riu ndiwe haha arathiri ati ndona tugutunywa tabarira nĩ mageca atiretwo mageca nĩ mageca ta makamanjikitie nja iza mageca no nĩ makũrĩhĩra rĩtwa rĩu no nginya nĩ ndĩrakinya kuo ngaruta ngoma ngegũrũkia ndakinya na ici ndũkanĩrĩre ndũkananinĩre mbaki mbaki nĩ gũkunda no ĩgũkunya no cũcũ witũ nĩ akunyaga nĩ akunyaga ũkone na ma ndũkanakunye gothe tigeria kamaki kau tiguo aya arauga ati tugakorwo June 13 tugakorwo Nottingham 20th June Reading 27th June Scotland and more avenues to follow rĩu na mamenye rutirakĩra mweri ningĩ rĩ wathi na kũu rĩ werora hau tondũ nĩ mambe magũre rĩtwa no nginya marĩhĩre I will deal with them categorically second Samuel chapter number 1 that will be my today's submission nĩgetha nyume haja ga instruct mawakiri nĩgetha that's so kind of you na matirihagia gũtungatĩra mũingĩ they are my good friends right thank you atakibia huko kana nĩ atũrĩ igoti-inĩ nĩ tũkũhoya na ithuĩ tũthiĩ kuo
tuigu oragite u I will go there myself too tondu gu rekwo tu ndu mwega that's not good na haria hatari hega ti hega na haria hega tugaga ni hega haria hega ni hega kwaja ni ndi mundu tari thina na maundu mega thinagio ni moru riu ri Second Samuel. Halu gati hau habere karaini kamwe. Second Samuel chapter 1. Chapter 21. Oh, sorry. 21 verse 1. Yeah. 21 verse 1. Na rere, matuko-ini ma Daudi, gugikigia ng'aragu miaka 3. Ntathikiriria hau BBT. Ndona nugueretwo ni Briginya tha icio no aranyandikira BBT. BBT uthikiriria hau ate gukigia ng'aragu miaka 3 mwaka o mwaka hau nä gwendwo nyite mä aka 3 mwaka o mwaka is a continuity nä twambä na mä aka wä na mwaka å rä a waciarirwo å rä a wathire thukuru mä aka ä yo rå manä rä ire he mä aka ya gå korwo wä down ona mawä ra-inä nä tuga mweri å rarä ä ti kwega biacara irarä thå ku no tarora haha må ndå å gwä two Daudi arauga atä gå kä gä a na ng'aragu mä aka 3 mwaka o mwaka gå gä thiä atä a nake agä twara å horo he Jehova nake agä twara å horo he Jehova nake Jehova akiuga atä rä uhoro ucio wonekete ni undu wa Saulu uhoro ucio wonekete ni undu wa Saulu ona nyumba yake iria yaitithagia thakame na nyumba yake yaitithagia thakame yes ni undu wa uria oragire Agibeoni ni undu wa uria oragire Agibeoni nake muthamaki agigita Agibeoni akiaria nao na rere Agibeoni acio matiari ciana cia Israeli no mari matigari ma Amori nyitirira hau reke he muthikiriria witu homework you can just go through that scripture during your free time now let me just get to break it into small pieces for my clients to chew aya ati mwaka o mwaka uthamaki-ini wa Daudi no menye Daudi akorete Saulu Saulu ehera niro Daudi ingirire na Daudi ni mundu innocent na ni mundu utari akakorwo e muru na ni kwenda gukwira u gwirira hari ate moving ya indo iria imuvaga ndakora mukondo wi haha no uciarithie kundu kungi umenyage hari undu umwe wikikaga uria ngwenda muthi na ni ngwenda kukauga ringi kwi mimera egwito meciaru no tutue ya hiarithirio no not every spirit goes to bed. Not every spirit is sexual. Yes. Yeah. No menya na Maria ni aciarire hatari mundu. Things happen. Yes. Maundu mamuro na kinya bururi ni witu ri. Kiria tubite kwa gwiciria ni ndumere ku ihaicanaga guku. Yes. Yeah. Which spirit. Yes. Yeah. Ni ndumere ku ino. Ino haicanaga guku. Ni ni mukondo wiha. Ni mwembe wiha. Uyu heanaga mbego ici njuru. He gwitu muciiri. Mami tukire mama mini atuonagia riri. Mithuka iho yaumaga ndutu. Ndutu. Ria njiro. Kiria kiiro. Na ni mihango yake yarigite motene. Tondu ruho ruoka. Mbembe iria yerie yo. Ciothe ni ndutu. Ni ndutu. Koguo no gitemirwo. Bururi uyu ri. Ndutu ikoragwo ha. Gwaku nyumba ri. Ndutu yakira. No ndutu. Arataini akuri. No ndutu. Kanitha-ini no ndutu. Tondu kikorwo mucirika wa priesthood. Tumagare githurai. Tupatana ndo kamuteini andu akayori andu aku. Wewe mucio twiroreire. No cokio challenge. No wacoko kona tondu ri thimu yakwa ni ukunyandikira umehubiri sana. Ni gwagite kuingira kuona thimu niki. Atentuma na inywe ndigokoro konto kona nyithini wa roho. Twina inywe roho-ini mucamani rore ko tu wa maroho. Usitumie roho yako ati ni ngakorwo hokire roho no mucemani ucio no wandu uratuma roho waku niki na rikini roho muru tuthukagiria indo mukira kirete thitima ikahora mukira kirete maiko ni kakira mukira kirete indo kakaba he mundu utumire roho uke ari guo we can meet when you have spirits fellowship ira maroho mena fellowship ya mone sawa but you cannot be where you are na dumera ikuheaga mbegu ni dumetagirire guciara mutumia ucio mwidugu ni mundu muru ni ogakuraga ni tuonete ni makiuragana ni kuri mutumia uciaraga no ni kana koru ni kogakoraga nyina ni tuonete ciana ikiuraga maithe ni tuonete thuri makiuraga atumia ni muhuhu ni ndutu ya oyokira u ni ndutu ya aria mwarimu aturire when energy moves I mean when energy moves work is done. Just a movement. When energy moves. It's energy. Yes. You cannot touch the energy. But it's moving. Yes. Agitwira muthura itora akiuga
gutire karagara gutire ruhurutanaga no karagara rukuya wevu yo thateru nare ruhuru rare gukuira no anjira ndo ta 10 marakuira ngini maranyitirwo namo marate indo na ngimarate indo na hathara ya bururi tondu karagara karuho gakari no nginya kagira kuire turagirire kugiriria ruhuho ti karagara ti karagara kwambuka tuhite na ruhuho ruru ni roikaine o furaidi hau ni hotogire kuria atiriri rumie ku na turia Kenya ri kuma riria Jomo Kenyatta aingirire kuoya thamaki awoire na thakame makingata muthungu na bara nene muno bururi wa Kenya kinywa thakame nayo athungu acio magithie ni matigire yao guku nao makiuraga aciari aitu thakame yo kinywa bururi magana mau thakame yao itirini uyu neguo Jomo Kenyatta okari gutiagirwo gugacoka gukua mundu Kenya ni undu wa guitwo thakame na banga rithathi kana ki mundu tari mwaganu no ta wiyurie kuma history iria twenayo ng'ani oragirwo ri jaruo cioragirwo kithumo hindi ya Kenyatta niki mundu gwitwo Mboya Tom oragirwo niki JM Kariki oragirwo niki Gama Pinto ora mubugo wa bera West Radio oragirwo niki toke hando ya themana kira thiro guku na guku aho komarathirwo niki you see tucoke tukendwa itore makwirire na roko makwire niki aria makwire hende ya 27 makwire niki andu aria makwirire na Ivasha makwire niki andu riu tha ici tuke wendo-ini andu morageirwo Airbnb makwire niki hende ya Gen Z ciana ciakwire niki na irari marakwire niki na rucio urabangite kuraga ngirakwire niki ucio watatu arakwire niki tawe uria na he mutumio ngiroragirwo ni murume akwire niki na ikuru ntronire Bishop gakiuragwo muhunja akwire niki he muji thigari wa jeshi ororagira muka ara muragire niki tawe urie mutoto Simon Kibe aturaga onanagie maundu ma mundu aroragirwo niki Thumbe TV na magituni aroragirwo ni atia tawe urie tiriri reke ngwire niki kimoragaga let me tell you na no gukuo na no guthio mbere gukuo no gukwira niki bururi uyu no nirio ndume itari itu iuheage mbegu mukondo wikwa murogi no ahurutwo ni ruhuho parents ciaguo ogwaga gwitu iraona ruhuho to stigma-ini twa bebe cianyu ukarigagwo niki mwana wakwa njira ogu andu marigaga atiri Ngai muthuri wa BBT mane wa mwika ogu kana tumakite ogu mukuga BBT aroraga muthuri kai makirumbo gwakenaga no hote kuraga mundu ne madongiuraga no he mbegu irokire njuru mbegu iri atharaga bururi uyu rimwe ni yagirire kurorwa tunyitane na hunjia na Kristiano tukanie ndume we ciarithagia bururi uyu ni hakurwo ndikaingiraga muthamaki tutikihota guthuranaga tukinaga tugokira tene tukiuga ni witu ni mao BC uchawi ni mao thutha miaka iri twifara tukiriraga niki tukingate ucio ona twathire gituguthio ugu tukurehe ungi no gitukigurukaga impeachment andu bururi hana woguruki ciana iraruma manyina aruma wendo imagine president wa emwe na oria akirwo ni oragire ciana ati aliwa watoto na president na kemwe na oria keroge unazalishaga watoto na ule akipata mimba unaua utapata mimba unaua ati kikinya hau tworagie mierio teo tutiagirire gukinya hau Daudi ririo nirio guori athire akiuria Ngai ng'aragu miaka itatu Ngai na ndimugeni niki njikite gathemba tuthomera wega muno first second Samuel chapter 21 Ngai akimwira atiriri tiwe ikuo icio cia ng'aragu na riũa na wagi tiwe Daudi tio wewe ni Saul uria wari mbere yaku oguo Daudi akaire giti kiari na kirumi kia mundu ungi mugunda wina mbegu itwaragwo ni Pauline Greens ikomage na atimia itakomete nao no ikamahira ihu tondu mukondo ndukomaga na mukondo mbembe ndikomaga na mbembe ciciranagira riera-ini to nginya ukomwo nawe kiroho-ini ri urabatara mundu akome nawe no aguciarithie no kuhire ihu ria ngoma no kuhire ihu ria kuragana bururi no itiririo ruthuro we hate each other we hate bishops we hate gospel singers we hate dancers we hate secular musicians we hate politicians we hate president hates us everybody hates mobunge thoire mu senator thoire uyu presenters matindaga kuona na andu matatocio no amona hau no mathura-ine amwe ni magurwo aria mekatia you see ni kuri ndume ikaraga itura kana bururi irekagiriria gikuo bururi wa Kenya okero Kenya watumia kanua ni kigathakame twakumenyaririe thakame kuma hindi ya wiathi Kenya nyuaga thakame mweri tahika meria ora meriria meria athungu kila meria ya ciana meria ya arimu mukingo kuandu covid kuandu ekanyita kansa kamera regera kuandu mukira kirete nenge ni oka yuga diabetes kazi
Othi hanyambura akwire bise area ya moshari no thi moshari cingi cia ndo itwara taitu kwi bise gukira wodi. The spirit of death is eating us. Right. Dina kanadra hoyagira kanitha kamia ka 17 gatindikitwo ni cancer na nturitikia ngai. No ndaturia korio ndoyo waumire ko gutiri president wa Kenya ukagia thayo kuhana u. Hakuna kuna pepo inatara inji. Twagira ukania tiri yo kwanza. Tikamuga mukaira andu metirini. Mundu akira gacati kauda ni akua. Mundu akira kapta tu kaudi ni akua. Niki, she is not the mother of UDA. No. Arora ko niki. Ona tiwe hurubaro. Na tiwe hurubaro. Arora ko niki. Not just. Why should we continue in the land of hatred? Yes. Ne todo tutire turaikara haria jugira kone ni president igeta athuri. Yes. Akanitha athuri akarijini ajaruo twarania tiriri guthiaga atia. Daudi oririe ngai baba wadure muthamaki ndaitire maguta demonini niki kiarumirira uthamaki wakwa no ngaragu na gikuo ngai akimura tiwe ni Saulu akimura Saulu niki akira ngai akimura ni oragire rurire rwa andu metagwa Gibeoni na niruo rumuherithagia thakame yao. Daudi agiukira kira ngai ndeithia ageta Gibeoni agikara thina ndathire mahoya ndathire irima auririe ngai kiuria ageta athuri Gibeoni athuri kimoria athuri ne menya tera guthiete ngai ndandeithie kumenya how do ekirwo na muthamaki na totini ri njira igweka atia makimura totira ndo tuhe thahabu kana fedha turenda tonya gwa Saulu kugwa keri ni undu uria turageirie andu utonengera nake mugwanja tumane ke handurio waini mari athinje ohoro waku no athira kana iteri utondu timu ni athira ane ngera na andu acio haria maigirirwo mahiga-ini mome matikario ni nyoni ton taigongona ari mbura yaurire na gutionekire ngaragu ringi uthamaki wa Daudi thina ndwari wake thina ni kwari ndume ikuite itagwo Saulu no igitiga pollen grains ukuriera-ini korwo wari na muhiki wa gutigirira ithuku korwo na muthuri wa gutigirira eku kwi mundu we kanitha wokire na rito ithuku no korwo he mwandiki warumire moko maku no korwo he muciari wakwira gikuruma no korwo handu mohitenire na mundu na akiaria ciugo no korwo mwaronjoko kana muranjiko andu aria metagwo maikagia mbego dutu maciarithie maundu ngithi kurikia nguga atiriri mundu othe urathamakirwo ni mbegu yaitirwo ni ndumenju riera-ini ndikamutue pregnant ndukabatarize seed ya gukua bururi witu ni utunywo seed ya gikuo seed ya rumena president ni ateithio ni ngai orie ngai kiuria nete athuri maikare the tuthithu othe tuheranire turekanire tukanie thakame bururi uyu tutire save na wedu receive ona tukiuma tukuingira ngari no iturage tondu thakame ya bara itu ni tunu to bara citu twamenyeria thakame kora bara ikara muno ta ya Naikuru ekeni na wiki itanyuite thakame ukuga andu makiria mathate ni ndu heki ndu gitagio ni tiri we can just talk we can just revisit we can argue then we ask God oro igongona aria na thuri akia mathuri akanitha thuri itura na ithu twari hamwe tumenye kwe ndume ingikuheithia mwana itari kwanyu iciarage kwanyu no ndikoroga mugunda kwanyu ngorekera kumwira I love you so much people na wapenda sana thank you for loving me thank you for support nyiterai na munyitirira hamwe na kanitha I want to preach teach thank you very much God bless you thank you Zebu thank you wow thank you unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili wewe mfalme wastahili, unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu. Ni nani kama wewe? Nani kama wewe? Ni nani kama wewe? Nani kama wewe? Ni nani kama wewe? Nani kama wewe? Ni nani kama wewe?
sio damu yako Yesu, kama sio damu yako Yesu, na ushindi ungetoka wapi? Kama sio damu yako Yesu, kama sio Right. Unastahili Bwana, unastahili yote. Tunasema ni asanti kwa sababu wewe ni mwema na mwaminifu. Ashometa kwa Christ the Answer Ministries. Tugithie gutiriha sha jomoka. Nagakorikania te Media Max Waves. Thie na mbere na guthikiriria Baby T na T Master thini wa Media Max Waves. Na Media Max Waves ni app ungihuthira guthikiriria live radio, podcast ona tafarira cia kameme iria wendete. Download Media Max Waves omothe kuma Play Store kana App Store ya thimu yaku. Media Max Waves ni mo sauti mo you. Tugithie na mbere haria just a few minutes tukorwo tugitiriha show ya Shajamo kana ngehoka atene warathimwo muno makiria na gukiria uguo no kurikania ciegi K24 Plus. K24 Plus tafarira na video ciothe iria wirirageria kuona riu cire handu hamwe. K24 Plus niyo hook up legit guokane mwago wa tafarira iria ciothe wendete na ndurabatara gukorwo na app nyingi. Riu no wirorere action movies, African movies, soap series ona nginya cartoons cia ciana. K24 Plus na irahuthika kuma thimu-ini yaku, Android TV, Apple TV, laptop kana tablet. Download K24 Plus omothi na ihenya kuma kuria thimu-ini yaku nigetha ukorwo ugithie na mbere na guthikiriria K24 Plus. Unastahili kuabudiwa. Tigana nayo ye, netoye waku nekora ya, patio kahorie.